Tũgĩthĩrĩrĩka. Ngai ũndũmĩte njũke ngũmenyithie ihinda nĩ rĩkinyu rĩa andũ. Etagwo Cyrus K, rwetagwo It's Over. Good morning. Ah. Na mũini wa rwĩmbo rũrũ mũthikĩrĩria nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio ũmũthĩ, tondũ segment itũ ya ũtakanyuĩrĩire is officially back. Ah. Good morning. Ah. Ah. Igua haha kwanza. Aha. Nĩ Ngai ũndũmĩte. Igua. Njũke ngũmĩrĩrie. Eh. Ihinda nĩ rĩkinyu rĩa andũ ake kwĩgwatĩra. Oi. Ũtũire kanitha-inĩ kwĩhinga na kũhoya nginya ũkaheo marĩtwa. Mũthĩni wa kanitha no aroiga itobana, tiga kũrĩra rĩngĩ. Aroiga nĩakuonire ũkĩhanda rĩu. Thaa 5, mũthikĩrĩria, ihandĩte wega na ndagĩka 24. Wena mũcio ũtugi na ũtana Inoro FM. Asante sana. Hena team togwo nĩ silent listeners, hena team mwena wa Facebook, hena team mwena wa YouTube, na hena team ĩngĩ kũrĩa kwa SMS 22989, ona timu ĩngĩ ĩtagwo ya Kawaru. Asante sana. Hena timu ĩngĩ ĩtagwo timu ya Thonjo, nĩ ũcio ĩ matongoretio nĩ Olivia Kefas. Esther Du. Esther Du, John Shikegwa, Mama Ketaraji. Jenga, Rachel Jenga. John Magii onake arĩ timu-inĩ ĩyo. Mr. Man. Ona Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ. Onake hau. Panuel Wainaina. Onake hau. Steve Touch. Ndũra wa Mr Kamau. Ah, Kariuki Mũcovi wa Gathambĩ. Mũnjiristi original wa Zumbukia. Ona Michael Njogu. Mary Mary onake arĩ timu ino ya Thonjo. Acio matikiraga nĩ Ka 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 go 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 ka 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 ka. Nyonete ka video keho kanyoni kia rũcinĩ. Ah, thikĩrĩria. So much. Yes, and we appreciate, eh? Nĩtũkenaga mũno nginya nĩ acio matakiraga, na ikorwo rĩ ũmwe wao antũgũtambũra tũgĩthiĩ na mbere oro ũguo ta mwĩtagwo rĩrĩ waru waru itonake ndarĩ haha. Ndegwa waru waru. Ĩĩ. Nĩ ũrĩa wa rungu rwa mũtĩ. MC Bro Ebeneza, mũini na cambĩki. Michael Ndegwa aka waru waru wandũrae kũndũ gwĩtagwo Kangema. Ona ũcio. Onake arĩ o hau ha Thonjo. Ha Thonjo. Nũ ũngĩ? Njenga na Waihũra matirĩ gũkũ thaa ici. Ona mũndũ ũngĩ, ona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo mũrũ wa Manchester e hau. By the way, Na nĩ wageithio nĩ mũrega wa kĩhato mwena wa ndageithĩka UK. Ndageithĩka sana. Ah, na mũndũ ũgwĩtwo Ben. Derek Kamau. Ben Ndung'u. Ben Ndung'u e mwena wa USA. And I was with him last weekend. I didn't tell you. Oh. But Tũgeithio nĩ mũgeni witũ nĩguo tũmũhe time atũhe rũgano rwake, tondũ nĩ njũĩ na rũgano rwega mũno. Rũgano njũĩ tũkĩrĩkia gĩthaa-inĩ gĩa thaa 7, mũndũ wĩ handũ araigue mũico, rĩngĩ arakoma street-inĩ, ndarĩ na gĩa kũrĩa, ndarĩ na gĩa kũnyua, ndaramenya nĩ nakũ. Tũkĩrĩkia gĩthaa gĩkĩ ũmũthĩ tũmĩtaga Inspiration Thursday. Tũgacoka tũgakũria ũtakanyuĩrĩire. Ndoĩ Kerita. Bas, hena mũndũ ũrĩte. Reke twambe tũheane ndũmĩrĩri ĩno ya mũndũ ũyũ ũrĩte, na ũkorwo Ngai nĩ agũteithia. Kana tũĩ Ngai nĩ agũteithia akorwo agĩcokanwo na bamĩrĩ yake. Etagwo Julius Shema kana Gema Kariũki. Julius Gema Kariũki nena mũrimũ ĩtagwo dementia, ũguo nĩ kuga ena kĩriganĩro. Ena mĩaka 73 na aikaraga kũndũ gwĩtagwo Kisaju, Kitengela. Rĩa mũico kuonekana rĩ, ekĩrĩte thuti njirũ, iratũ cia buraki na newsboy hat. Orire kwĩ tarĩki 21 mweri ũyũ tũrĩ, na nĩ aragia fluently Gĩkũyũ, Gĩthũngũ na Gĩthweri, na already family yake nĩ reportete Kitengela police station. Angĩkorwo nĩ wonete mũthuri ũyũ ũretwo Julius Ngema Kariũki, twakwĩra ena mĩaka 73 na orire kũrĩ tarĩki 21 mweri ũyũ tũrĩ. Rĩa mũico ekĩrĩte thuti njirũ, iratũ cia buraki na kĩndũ gĩtagwo newsboy hat. No warie na Anderito. Namba ya Anderito nĩ 0729 321 474. 4. Tũheane ĩmwe, itiguo? Ĩĩ, tũheane ĩmwe. Niguo mũndũ anyite ewe ĩmwe. No warie na Ann Nderitu kũhĩtũkĩra 0729 321 454. Alternatively, any police station Ũriboti ĩgũkuhĩrĩirie. Ngai nĩ atũteithagie na mũndũ agĩthikĩrĩria aigua ndũmĩrĩri ta ĩyo rĩ, nĩ aciumage nĩ mũndũ wao, ya victims, nĩgetha waigua ndũmĩrĩri ĩyo ũkamĩkĩra meciria-inĩ wĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩ, ũgathiĩ ũkĩroraga tu mũndũ ũcio ũroneka, mũndũ ũcio mũtukanĩre rĩ, gĩaga na chance ya kũmwarĩria onokorwo nĩ ciugo igĩrĩ, no ũkorwo nĩwe ũcio, nĩ tondũ tũtinakĩmonia mbica. Nĩtiguo? Hena kana kangĩ bado korĩte, karetwa Caston Kiprotich. Kena mĩaka 3 peke yake na nĩ kairũ. Rĩa mũico kuonekana gekĩrĩte T-shirt ya green, mũbuto wa braki, na karĩ na Crocs cia yellow. Karagia gĩthweri. Nĩ gakuma kũndũ gwĩtagwo Kawangware Kamitha, near Prince of Peace Academy. Rĩa mũico rĩ, konekete kwĩ tarĩki 20 mweri o ũyũ tũrĩ, hakuhĩ na kwao, mathaa-inĩ mathaa 7. Ũngĩkona, taria na namba ĩno. 0743 866 914 kana 011 409. Heana ĩno ĩmwe. Heana ĩmwe, ndũkama 0743 confuse. Nĩma. 0743 866 914. Very good. Baba wao etagwo Torus Sikiriet. Tũrĩ andũ acio tũragweta haha nĩ makuonekana. Nĩ mekuoneka. Nĩguo famĩlĩ ciao igĩe na thayũ. Cyrus K nĩ arageithio mũno. Say hi to our own Cyrus K. He mũndũ ũngĩ watwĩra haha tũgeithĩrie mũtungatĩri Cyrus K. Na nĩ njũĩ mũthikĩrĩria wa Inoro nĩ etereire rũgano rũrũ na njĩra njega. Kĩrĩa tũkwamba gwĩka nĩ kwamba kũgeithia nĩ mũgeni witũ, atwĩre rĩngĩ kũrĩa aumĩte nĩkũ. Tũkona ka background ka ndagĩka ta 3 ũguo mbere ya tũthiĩte kũrĩa kwa Gĩkũyũ. Iti hega? Tũhana atĩa, baba? Ndina uru na hanini. Good to see you. Thank you. Tũtirĩ tuonana. Kĩrĩa ndakuona ndaririkana nĩ rwĩmbo rũrũ twathaka. Ndarũthakĩte ngĩambĩrĩria career yakwa in media. Once upon a time. Rwĩmbo rũrũ na mĩaka 14. Nĩ TBT. Yes, nĩ throwback. Nawe no wĩikĩtie matukũ wĩrĩ. Na ndirege. Nawe no wagĩikia matukũ. Ona ndiregete. Nawe ugĩte Joy nĩ gakũrũ aya. No wagakorire Areke wĩra-inĩ. twambe tũnini na mũgeni. Wagakorire wĩra-inĩ. Mũtige. Nĩ icio ndingĩtigana nacio, nĩ ndĩroka haha tũkĩrikĩrie. Karibu, Cyrus. Asante sana. Good to see you. I'm up to see you too. No ngĩthi ndoka nacio nyingĩ mũno kuma Kĩrĩnyaga, Aya. kuma my friends, Facebook and everywhere. Manjĩri wa ndokinya gũkũ ndĩmũgeithie mũno na ndĩmwĩre you have been doing a good job. Thank you. Na makoretwo makĩmũthikĩrĩria piũ. Asante sana. Ĩĩ, ngacoka ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kũ ni invite gũkũ kwa Inoro mũciĩ ũtugi na ũtana, na ngakĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũnginyia wega. Thank you. Njũkire na special ngeithi kuma kwĩ my wife, Oh. etagwo Diana, na kahĩĩ gakwa getagwo Alfie, na andũ a plot itũ yothe na gĩcagi gĩa gwitũ na madam ĩgwĩtwo Kĩtwa Rũgũrũ. Nĩ enda kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa mwena wa Mũtira, na pastor wao etagwo Peter wa kũrĩa Jesus Winners, na my reverend tũrarĩ nake mũthenya wa ira, ndĩramwĩra nĩ ngũka, etagwo Reverend Michael kuma kũrĩa ACK Kagumo. Manjĩra ndĩmũgeithie mũno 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 mũno, and kudos for the good job. Thank you. Kĩrĩnyaga nĩ gũciarwo? Ĩĩ, kũu nĩ kũnjiarĩirwo. Itũra rĩho rĩtĩkona rĩtwa rĩthaka mũno, no itũra nĩ rĩthaka. Gwĩtagwo atĩa? Mũng'etha. Mũng'etha. Mũng'etha rĩu na Mũng'etho, Mũng'ethia iyo, but that's where I'm born. Itũra rĩa Kara-inĩ, yani Mũng'etha rĩ wĩ Kara-inĩ, Inoi, na kũu nĩkuo ndĩgĩciarĩirwo na ngakĩrererwo na ngagĩthomera. No kuo gũthomera? Nĩ gũthomeire. Wathiĩ primary kũ? Niĩ ndathire thukuru ĩtagwo Mũtũma Primary School, na gwitũ tũtikoragwo aingĩ mũno, twĩ anana. We just eight of us, na nĩ niĩ last born. Oh, nĩwe wa kanana? Nĩwe kĩhinga? Nĩ niĩ kĩhinganda. Aciari meho? Matirĩ ho thaa ici, no marĩ ho hĩndĩ ĩyo, na mũthee wakwa akĩrĩ mũrugi wa kanyamũ getagwo kamunyweco kamũratina. Rĩu nakinya nĩ niĩ wa mũciĩ, ndĩ wa mũico, nĩ ndakinyaga mũciĩ mbere gwitũ, nĩ ndakinyaga mũciĩ mbere iria saa sita, kwa heri mwalimu. Ndakinya rĩ, mbere ya moimĩte thukuru mathaa-inĩ ma thaa 10 rĩ, ndakoraga mũthee ena kamunyweco na athuri. Rĩu ndĩ nacarĩ rĩ, no nĩ egũkĩhe kamunyweco nĩgetha ngome. Wĩ natharĩ? Ĩĩ. Nĩguo tige kũmagia. Ĩĩ, rĩu ndageo gĩcuku nderwo ndanyua rĩ, ndaigua bũgũbũgũ ndiĩ ngakome. Rĩu nĩguo twakĩambire kũnyua kamunye ũcio na mũthee na athuri ndĩ nursery. Na gũgĩkĩthiĩ ũguo ndĩ class 3 nĩo mũthee ahonokire. Oh. Ahonoka rĩ, akĩingĩra kanitha wĩho ũtainagwo mũno, twarũgarũgagwo, no before then twathiaga Catholic. Rĩu kanitha ũrĩa nĩ gwakoretwo na tũmaũndũ atĩ warũgarũga nganya wareha umeleta dunia kwa kanisa, ĩkĩanjia kũmboa. Koguo gũtigana na mũthee rĩ, niĩ ndambĩrĩirie kũthiaga kuona gwĩ gĩbindi gĩetagwo Tarzan, no nginya ũkorwo no ũririkane Ĩĩ, gĩbindi gĩokaga gĩetagwo thaa mũgwanja-inĩ. Ĩĩ, Sunday. Sunday. Rĩu kwarĩ Sunday kana Saturday? Twakĩonaga Sunday twauma kanitha. Sunday. Ĩĩ. Tarzan. Tarzan ĩyo yetagwo Sinbad. Oh, ĩyo nĩ Sinbad. Sinbad yokaga thaa 8 Sunday. Sunday rĩ, Saturday rĩ nĩ Tarzan. Yokaga mathaa-inĩ ma thaa 5 hau. Na nĩ ndendete gĩbindi kĩu mũno. Na gwitũ gũtiarĩ TV. Koguo twathiaga gũkĩonera either kwa neighbors kana kũrĩa kwĩna ma movie centers. Na ngĩthiĩ ũguo rĩu Sunday rĩ, no akĩona niĩ Saturday ndĩnathiĩ kanitha na Sunday O narĩo tondũ rĩ kanitha wanyu warĩ wa Saturday. Wakoragwo wa Saturday. Oh. Wakoragwo wa Saturday. Okay. Na rĩu wenda kũrĩa rĩ, Aha. wathiaga kanitha tondũ irio ciakuagwo cikathiĩ kanitha. Rĩu waga kũthiĩ kanitha ndũrĩa. Ndũkũrĩa. Na nĩ mũciĩ nĩ ndĩramenya kwĩna gĩtheri ndigire. Koguo niĩ ndambĩrĩrie kũiya mũthere kũu gwitũ. Ũkaiya Friday. No Saturday me kanitha. Aha. Tondũ niĩ ndire kanitha ndamboeka ndacoka mũciĩ na ndĩ mũhũtu na kwĩna gĩtheri. Nake mũthee tondũ arĩ bundi agĩthondeka nyũmba itũ kaũndũ ũndũ arĩ ũbunje waingĩre. Gĩkũyũ gĩakwa nĩ kĩrĩa gĩkwai? Gĩ sawa. Nĩ mũranyita Gĩkũyũ? Gĩ sawa gĩkamiri. Ĩĩ. Gĩ sawa. Rĩu mũthee rĩ, nĩwaigua nĩ athondeka rĩu ndingĩhota kũiya. Koguo ũrĩa ndambĩrĩirie naniĩ rĩ, ndambĩrĩirie kũiya kwa neighbor. Kũrĩa gũtekũthondeke. Wĩ thiri. Ndĩ thiri. Maũndũ maya mothe ũreka. Rĩu ndĩigua Wĩ nyambire thiri nĩ ũnyuire. Ndambire kũnyua ndĩrona nursery. Oi ma. Ndĩ nursery nĩ ndanyua. Ndĩ thiri rĩu rĩ. Wambĩrĩria kũiya. Nĩ ndanjia kũiya. Tũbeca tũrĩa tũnini ndĩrona ndĩrathiĩ tũkathiĩ tũkona movie. Rĩu ningĩ twĩkũra movie-inĩ rĩ, ngĩkora rĩu Rambo rĩ, wenda andũ arĩa marona Rambo rĩ, marona Rambo makĩgucagia kĩndumba rĩ na thigara. Ngĩciria rĩu wenda kuona wega. Nawe ũkorwo rwĩmbo. Nefo. Thiri. Tendo. Wĩ thiri rĩ. Rũgamĩra hau. Rũgamĩra hau. Wĩ thiri. Nĩ wora kanitha ga baba wanyu. Ĩĩ. Nĩ waigua gĩkamboeku. Nĩ ndaikia kũiya Nĩ mũthere. wambĩrĩria kũiya mũthere. Kana gĩtheri. Mzae nĩ anoti, nĩ abunga, nĩ abunja, nĩ abanga nyũmba ũndũ ũtangĩingĩra. Wona ũkaiya gĩtheri kwa neighbor. Ĩĩ. Tũroka oro rĩu. Horera nyitĩra o hau. Ah, thank you. Shikilia hapo tu ndagĩka 5 peke yake mũthikĩrĩria tũthiĩ kũrĩa kwa Gĩkũyũ thĩinĩ wa studio ũrĩa twĩ nake nĩ mũtungatĩri nĩwe ũcio wanyuaga mahinda macio ũraigua na nĩ amenya kwĩ kĩndũ gĩtagwo kĩngwai. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Iũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ. Oi. Reke ngwĩre. Hey. Kuma rĩrĩ gana gũkoretwo atĩa we? Niĩ ndikoretwo na ũru. Aca ndĩna thayũ mũingĩ mũno. Ĩĩ tondũ nĩ thiaga ngĩtara na harĩa. Kaumana na mũthuri ũgwĩtwo rĩ, waria wĩna haha Laikipia. Mũthuri ũyũ wendagia mbũri, ũkona mbũri nyingĩ mũno. Ĩĩ na athuri angĩ matiganĩte ta mũthuri ũgwĩtwo ithe wa Georgina. Na nĩwe mũthuri ũrangĩrĩte Murang'a yothe county. Andũ nĩ athuri a mwaki. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Ithe wa Georgina kũrĩa Kĩrere. Nĩ akũgeithagia mũno tũgũrana. Nĩ ndageithĩka. Nĩ ũnjakaga mũno. Ĩĩ tondũ rĩrĩa ũgũguthũka gũceracera ũguo rĩ, ũkoragwo wĩ focused. Na ngaigua wega. Ĩĩ nditigũkĩendia hĩ. Na nĩguo tondũ rĩrĩ, ithuĩ tũngĩaga kana twĩrwo gũtirĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria gũkũ. Ĩĩ no tũkue. Na tiga ũguo, ũgũgĩkorwo ũkĩrĩ wĩra ũgĩka atĩa? Ĩĩ. No ũthire. Ĩhĩ. Angĩkorwo ndũrendia matu. Wĩtambũrũkie ni. Ũyũ no irũngũ makungu mwĩthaga mbarĩ ya thuo nyũmba yake winge. Mũigua nethaga mbarĩ ya riũa mũthuri wa Maina noguo Mwangi wa kuma kũrĩa metimindiki magũrũ iganjo-inĩ rĩa gĩthembe kahumbu kũrĩa kĩgumo. Niĩ na niĩ ngĩthiũrũrũka rĩ, nĩ nderwo amũkĩre ngeithi nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩ, Wambũgũ. Wambũgũ nĩ obithaa kũrĩa mwena wa Busia County. Wambũgũ. Ĩĩ ceceni ya borithi Obithaa? ĩĩ ceceni ya borithi Nĩ ngoragwo ndũgũ na maabitha a borithi. Ĩ tondũ nĩ aria maitũ, nĩ a baba, nĩ arĩa maitũ. Ndagũthaitha. Ĩ. Nĩ maĩ aya marĩtwa ngariganĩra. Na mũndũ ũgwĩtwo Kones. Kones rĩ. Kones no mũthigari. Nĩ mũ ĩ na nĩ mũndũrũbũ. Na ndũrũbũ nyingĩ rĩ ciaragia Gĩkũyũ. Ndũrũbũ akĩrĩ Gĩkũyũ. Ũhoro ũcio ũhoro ũcio nĩ ũnjakaga mũno. Ndũrũbũ nĩ aitũ. Ĩ nĩ ndĩ ũhoro wao. Reke ngwĩre tondũ ona ithe matie onao matiagĩtũra gĩthaka mũno nĩ mariraga na makagitĩra mĩtitũ. Ona nĩo monirie Agĩkũyũ ndawa cia mĩtĩ. Haya ĩ. Na no marehire irua Gĩkũyũ-inĩ. Ĩ. Kumba rĩ, kumba wonetio nĩ ndũrũbũ. Haya ĩ. Ndũrũbũ me mbere. Ndũrũbũ nĩwe wa tene mũno gĩthaka. Ĩni. Riũkeni. Na nĩ aingĩ mũno haha rĩrĩ. Haha Rĩmuru. Ĩ nĩ aingĩ mũno. Nĩ aingĩ. Ĩ. Na nĩ twĩmacerera. Na mwĩkĩre wao wa maũndũ rĩ. Nĩ Ta mwe. maka ndũrĩ ũtiganu. Nĩ Agĩkũyũ gitũ. Ĩ ndakwĩra ndũrĩ ũhoro ũcio ũngenagia. Nĩ Agĩkũyũ aitũ. Ĩ. Ũka. Ngwĩciria ona tũgĩkamenya gũthũa ũkĩ rĩ. Ĩ. Nĩho githĩ ndũkiuga ũnjĩraga atĩ mũthũi ambaga gwĩka atĩa? Rĩu rĩ, kwĩ mwanĩki wambaga kwĩyanĩka na mũthũi no nginya akĩrutwo gũthũya. Nĩguo nĩ. Tondũ ũcio nĩ ũgo ũngĩ. Ona nĩ wekaga nĩ kũruga tondũ ngugerete hau ha kwamba kwĩyanĩka. Ĩndĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ mwega na ũngenetie nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũraria ũhoro wa ũrĩa Gĩkũyũ gĩatũire rĩ, nĩ tũririkanagia atĩ ti kwĩra tũrera andũ atĩ macoke maikare ta ũrĩa gwaikaragwo, nĩ tondũ nĩ maũndũ mahanĩkire kĩngeno maugaga nĩ historia. Nĩ tiguo? Nĩguo. Ũguo rĩ, nĩ ta gũthoma marathoma ibuku. Nĩguo. Amu ona rĩu thikũ ici nĩ ũkĩiguaga mũndũ nĩ athiaga agĩthikagĩra ibuku rĩ, to nginya we ũthome ndemwa cio nyene. Aca. Thikũ ici maendeleo nĩ mokire. Ĩ tiguo. Nĩ ũkũmĩthikĩrĩria ibuku igima. Ĩni. Nĩ kũringanaga na rĩrĩ na ũrĩa ũrakĩnyita. Ĩni tondũ mũhere wa ndeto ti ũmwe. Aca. Ĩni. Niĩ nĩ ithuĩ tikĩna ũru kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte. Nĩguo. Na ũhoro ũyũ nĩ ũngenetie. Na ona kamonde nĩ ndĩrona rĩu nĩ karathiĩ gakĩnyitaga. Ona kohĩgĩte mũno nĩ kĩrĩra. Kanjĩrĩra atĩrĩrĩ. Mena maitũ nĩ wakarĩrĩ ndimũtengũraga. Airĩtu othe megũkũnditengũraga. Nĩguo ni. Mũndũ ingĩtengũra no Fidelis. Nĩ mwĩte Fide tondũ nĩ wa maitũ. Mena wa Gĩthongo. Nĩguo. Angĩ othe rĩ. Nĩ ithe wao. Rĩu ũguo rĩ. Ndamwĩra maitũ Ngai ndĩkĩnyitanĩtie moko. We nawe gakũgeithia ũguo ndũngamĩte. Tondũ rĩ kĩhĩ gĩakwa. Na ndamwĩra thikĩrĩria. Maitũ atangĩnjiarire rĩ, tondũ nĩ ta mũirĩtu wakwa ũrĩa wa mbere hatirĩ ngũrani rĩ, ndingĩrĩ ho. Aca. Na niĩ ngamuciara. Nĩguo. Gakĩũhĩgĩte tondũ nĩ kagau nĩ kanyita kiugo. Nĩ ũcio kanyita kĩngĩ. Nĩguo. Kamonda nĩ mũndũ ũkũhĩga. Nĩguo ni. Ekũhana o karwĩmbo. Ndũĩ nako kwĩragwo atĩrĩrĩ. Kũmenya kĩrĩra. Gũkũ kwa Inooro tugaga atĩrĩrĩ. Mũũgĩ nĩ mũtare. Mũũgĩ rĩ. Nĩ mũtare. Nake agetĩkĩra rĩ. Gũtarwo. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkũ kwa Inooro FM. Ningĩ Benjamin Wangari na nĩ ndĩ kamũica mũno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Thaa thita mũthikĩrĩria ĩtigĩtie ndagĩka cigana ĩtigĩtie ndagĩka 18 peke yake mũciĩ ũtugino tana Inooro FM tugire mũthĩ nĩ Inspiration Thursday ũtakanyuĩrĩire Ndoĩ kerita. twĩna Cyrus K thĩinĩ wa studio rũgano rwake nĩruo tũrarĩa haha. Nĩ anyuire bangi. Ĩ mani nĩ e class 3. Atĩ twakinya ha? Ndĩ thiri rĩ. Ndĩigua nĩho twakinya rĩu ndagĩkinya no nginya ndingone movie. Ĩ na mzai nĩ ahonokire. Ĩhĩ. Ona aciari nĩ rĩu mothe nĩ mahonoku na nĩ marathiĩ kanitha wa SDA. Na niĩ rĩ ndathi kũrĩa kuona movie. Andũ matirakĩgucia kĩndumbarĩ mone Rambo akĩũragana wega. Ndanjia rĩu ngĩona I'm the only one who is odd. Tondũ ndiragucia. Tondũ nĩimba na nĩimba rĩ. Nyai marakĩgucia. Rĩu hau nĩho ndambire kũgucĩria bangi na thigara. Ndĩ class 3. Ĩĩ. Na ũkagucia rĩ, ũmenye rĩu nĩũrenda ũtambũrĩke. Rĩu ciana igĩthaka mami na baba. No kĩa mami na kĩa baba. Na tũthigara twa gũthondeka rĩ. Niĩ ndĩragucia gĩa biũ. Ĩĩ. Na ndirenda mũtumia tondũ ndahota kũmũhikia kĩa biũ. Rĩu kwa nginya thigara ndĩragucia indo original. Rĩu hau nĩho ndagĩcoka ndanjia kũiya mabuku. Niketha sustain my Tondu uraiya mabuku kendie. Ĩni, na ndĩraiya ma 80. Ndĩraiya 80 ndĩ 3. Tondu rĩu acio nĩmo mena marĩ na mbei. Rĩu aya makĩra matina mbei. Na mũthenya ũmwe ndanyitirwo kũrĩa Thĩita Primary. Na ndanyitwo ngĩtwarwo gwa civil. Ngĩgucio matũ, ngĩtandĩkwo kidogo, ngĩcokio thukuru. Ndacokio rĩ, andũ mambire kũnjĩta mũici kagwaru. Rĩu K ona kwĩ hĩndĩ riba riugaga K, K means kagwaru. Cyrus K, Kagwaru, Cyrus Cyrus K. Kagwaru. Rĩu kagwaru gaka rĩ, rĩu andũ mothe maranjĩta kagwaru. So I was very uncomfortable to be in school when everybody is viewing you like a thief. Wĩ mũgũ, wĩ mũici kagwaru. Rĩu ngĩrega thukuru. Na ndarega thukuru rĩ, rĩu ndokire street-inĩ. Waregera kĩ? Class 3. Aya. Na ndarega rĩ, twaingĩrana rĩu na twoka twa form gang gĩcagi. Na tondũ nĩ ndendaga mũno kwa outshine andũ rĩ, ngĩtuĩka rĩu nĩ niĩ mũkoro ũrĩa mũru. Ninja ngiri mũndũ ũcio. Rĩu ndĩrĩiya rĩu ngondereria andũ aya angĩ kũrĩa maretigĩra kũiya nĩ niĩ ndĩrathiĩ. Na Nĩ wohorire kwanyu? Ĩĩ, rĩu tũrĩia nginya matuka makĩ na mũthenya ũmwe ngĩnyitwo. Rĩu ĩ hau mbere-inĩ rĩ, mami akĩgeria kũni shape up rĩ, nĩ na mũci na rĩu mathĩ na mũthe tondũ kũu nĩ kũragaga tũnyamũ, nĩ kũragaga tũnyamũ mũno nyũmba gwakwa rĩ. Mũciĩ. Ĩĩ, nĩ kũra tũhiũ, nĩ kũra tũtũĩ, no rĩu suspect nĩ niĩ. Nĩwe. Tondũ rĩu nginya kanitha ndĩ mũregu, ndĩ mũregu Ngai, nanga ndĩ kwa ngoma. Rĩu suspect kĩndũ gĩothe kĩoraga nĩ niĩ ndora. Nĩwe. Nderagwo either nĩ niĩ kana ti niĩ. Ni wewe. Na ilikuwanga vita, ukipokea vita ndoigua rĩu waundu wa 4 na 5 na 6 niĩ ndĩciamũkĩire kwa aciari. Na rĩu mũthe nĩ kũtandĩka, mathĩ nĩ kũrũma. Ũrĩ kana ũrĩ warũmwo wega nĩ mũciari. Eh. Marebe gũtandĩka. Mũgongo wakwa rĩ, wĩna magego mami anũmire kĩndũ almost 20 years back. Anũmire e serious na ndekĩrĩte jacket, na ũngĩrora hau nĩ ũkuona moras, primoras Cia mũkũrũ. Ĩ rua kũrũmĩte ũguo wĩna jacket ĩkũimĩra magego acio arama. Nĩngorwo na tattoo mũgongo ya mami. Ya mũkũrũ. Ya discipline. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩu mami ndakĩonire andũ aya nĩ mekũnjũraga. Na hĩndĩ ĩyo mami arakũhũra agĩgwĩtaga ngui. Ngui, cokera we ngui. Rĩu ũretwo ngui. Ũretwo ngui nginya ũkona wĩo tondũ rĩrĩ ũrĩa aragwĩta nĩ wa kĩrĩa aciarire. By the way, tondũ nĩwe wagũciarire. Ĩĩ, na nĩ njĩraga aciari mamenyagĩrĩre mũno magĩta ciana manyamũ ta ngui ũguo. Mtoto wa nyoka si ni nyoka. Agwĩtaga ũguo? Ĩĩ, rĩu anjĩtaga ngui na te ngui, ngitĩ. Ngitĩ. Ũmenye there is a difference between a ngitĩ na ngui. Ngitĩ, ngui ni chihuahua. Ngitĩ. Rĩu wĩtĩtwo ngitĩ, wĩtĩtwo Nĩ mũbi. mũbi. Wĩtĩtwo mũbi. Nĩ was. Nĩwona eh? Nĩ mũbi. And it happened that rĩu nginya andũ marĩ manjĩte ngui kana manjĩte kĩndũ ta kĩu ũguo, ndionaga tondũ that's it's a, Tondũ nĩguo wĩtagwo it we. does, yeah, my Na nĩ ũrĩa mother was, ũgũciarĩte. yes. Na mũthenya ũmwe ngĩnyitwo ngĩiya. Na ndanyitwo rĩ, kũrĩa mwena wa gwitũ matikoragwo na thana ici. Makĩnjĩkĩra taĩri na makĩnjĩkĩra maguta mahĩhie na magĩta mami. Mami agĩũka akiuga ngui ĩno Aya. wakua ũguo. Oi ma. Na akiumagara. Rĩu rakĩrĩ rĩ, hena mũthuri e hau ndirikanaga mũno ndagĩka ĩrĩa nĩ agĩtuĩkire mũkũrinũ etagwo mũbĩri. Nĩ ugire kamũndũ gaka tũtigakahĩhĩrie gũkũ tondũ ona tũtiũĩ gagatuĩka gatũĩ. Wĩigana atĩa hĩndĩ ĩyo? Ndĩ 3. Bado? I'm a very young boy. It is in that year. Na rĩu ndanyitwo rĩ, rĩu nona makiuga mandware gwa cibũ. Waiya kĩ? Nduka. Ndanyitwo kwene nduka-inĩ. Na nduka nĩ ndĩiyĩte nduka cigana, rĩu yarĩ ya kana. Rĩu nĩ maceretie mũici mũno. Ĩĩ biũ, tondũ nĩ monaga mũici ũyũ nĩ aramanyamaria. Rĩu rĩrĩa monire nĩ kanyamũ keigana niĩ karaiya, they had to deal with me nĩgetha rĩu angĩkorwo nĩ ndĩraiya ndĩ 3 rĩ, ndanega rĩu kona nginya masters ya ũici. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ makĩndwarire kwa borithi, na thutha wa mĩthenya 14 ngĩgĩtuĩrwo kuohwo mĩaka 8. Tondũ wathiĩ kũ? Wathiĩ borithi? Ĩĩ, ndatwarwo Kĩrũgũya. Rũmande? Ĩĩ. Ndatuĩrwo no igua it was serious tondũ ĩtiarĩ kesi ya mbere na nĩndaiyangĩte. Na rĩu rĩrĩa ndohirwo Nairobi, rĩmwe Ngai no akũ anoint. Ciana? Ĩĩ, Juvenile. ĩĩ, sometimes God can anoint you. Wakora your punishment is not even local. Rĩu ndarutirwo local punishment is not available for you. Wohirwo Kĩrĩnyaga. Nĩ kũthiaga ĩtiarĩ local. Niĩ ndohirwo Nairobi. Niĩ rita rĩa mbere gũka Nairobi ndokire under chini ya ulinzi mukali sponsored by the government. Tondũ wokire Ndokire nangĩirwo na nga sponsor nĩ thirikari no ndagĩthiaga njera koguo ndagĩtwarwo kũrĩa gwĩtagwo Kabete nĩkuo ndohirwo na kũrĩa Kabete rĩ nĩ reke tuge nĩ njera ya ciana na punishment there is equally it's equal ta ya mũndũ mũgima tondũ rĩu nĩguo ũraherithio in your standard na rĩu kuga atĩ mwana wa class 3 aheagwo kĩrathi kĩa aheagwo kĩgerio class 3 kĩrĩa rĩu kĩigananire nake rĩu kũrĩa mũtũrĩre warĩ mũritũ mũno mũritũ mũno na hĩndĩ ĩyo nĩyo ndambire kũhoya. Rĩu rwĩmbo rwĩtagwo ndirikanaga Jehova rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ niĩ nĩguo ndekire na ngĩririkana karĩmbo tũinaga Paulo na Sila waliomba ngĩra Ngai njĩtagwo Seila. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa Silas rĩ Seila ni mimi sasa Seila na ũrĩa ũgwĩka rĩ angĩkorwo ũkoragwo wĩ Ngai na nĩ ũĩkaine wĩ Ngai rĩ niĩ no ndute kũndũ kũrĩkũ na ndwakorwo waria cia mũgĩkũyũ oro rĩu niĩ Ngai akĩndeithire na njĩra ya mũgĩkũyũ ndeithagia wĩndeithe ngigua mũgambo ũranjĩra ũngĩhota kũũra rĩ no tũranie nawe rĩu ngĩciria nĩ bangi rĩu ndatigirwo ngwamĩte gatagatĩ ka bangi ũrĩa ndanyuaga na mũgambo wa Ngai. The both of them are spiritual. Rĩu rĩ ngĩigua koragwo spiritual rĩ ngũkwĩra harĩa koragwo spiritual nĩ tũgũkinya oro hau tondũ rĩu rĩ nĩrĩo ndabangire na anake mũgwanja na tũkĩũra ona Friday kwarĩ na ciana nyingĩ mũno we were more than 500 na rĩu mũclassify na irathi as long as hujafikisha 18 years lakini sasa kuni iria nene gũkĩra iria ingĩ kwĩna ciana kũu cia mĩaka ĩngĩ 9 we warĩ na ndarĩ na mĩaka 12 hau. Rĩu rĩ nĩigua nĩ ndora njera ndora njera ndokire street-inĩ cia Nairobi Westlands nĩ tworire tũgĩsurvive anake athatũ ana makĩnyitwo manyitwo macokio rĩ me I don't know their fate no ithuĩ nĩ twagĩsurvivire na tũgĩũka kũndũ gwĩtagwo Westlands mwoka rĩu ma street boy na mũrora atĩrĩrĩ harĩa rĩu mwora nĩ gũguthũka mwaguthũka na mwĩna uniform nĩ mũthiĩ mũkĩrutaga nguo tondũ mũimĩra mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ umati na nĩ moĩ nguo cia njera mekũmũcokia rĩu ukiwa ndĩthĩ wanaona shaitani tatu wewe no weterere mũndũ ũte nguo ũkĩte ihenya kũrĩ we rĩu ũguo nĩguo twathiĩ rĩu twathiĩ tweherirwo barabara tũthiĩ na nĩ mũthenya twakinya Westlands rĩ twoirwo nĩ chokoras na nĩmo makĩonire ici mũndũ nĩ ciũĩ no nginya nĩ tũĩ kũrĩa moimĩte Westlands mwakinya mweknui wega mũno kwanza wega mũno in fact ũngĩenda ndũgakorwo na njamu bara rĩ ruta nguo ukitaka usumbuliwe oko ndũkwenda kũgio nĩ andũ watu watakuondokea ũcoke ũkorwo wĩ mũrathime biũ rĩ na andũ nĩ megũkweherera andũ nĩ mekwehera nĩ mekwehera irathimo ciaku ngugaga atĩrĩrĩ andũ matendaga irathimo ciene ngugaga atĩrĩrĩ wakinya Westlands twakinya rĩu arĩa matwoire nĩ chokora magĩtũhe nguo na magĩtũhe nguo tũgĩikaraga kũu ũguo mĩthenya igana Friday Saturday by Sunday nĩ ũndũ wa kũrĩa irio cia mĩkebe rĩ ngĩgĩa gakari gakari atĩa gakari ũkĩambĩrĩria kũ drive kaferari gakwa karĩ gaferari tondũ nĩ kaguthũkangia we watuĩka ndereba ũtathiĩte driving nĩ kũminjia kanyamũ nĩ gathiĩ ngĩgwa ũrĩa watwara ngari nginya ũgabeinti ũkaga hinya niĩ ngĩbeinti ndabeinti haha ndagwire takataka-inĩ rĩ nĩo sisters ma Consolata makĩũngania takataka mangorire so they collected me makĩndwara Don Bosco. I believe you have heard about Don Bosco. Nĩ makona children's home na nĩkuo mandwarire rĩu rĩrĩa ndathire kũrĩa Don Bosco rĩ makĩigua ũndũ wa mbere rĩ I was very sharp koguo nĩndaragia gathũngũ gathũngũ we gathũngũ karoneka nĩ kangiganĩrĩrio rĩ no getie cai alafu ngakorwo I was not that achokora ndiarĩ na mentality ya ũchokora rĩu nĩo manjũririe what happened that you came to the street niĩ ngĩmera nĩguo ndakĩiyĩte na tondũ nĩmaikarĩte nani mĩeri 3 rĩ makĩnjĩra we can take you back to your parents can you remember your home back ngĩmera yeah in fact ndarĩ wa mbere gũtwara athũngũ gwitũ gĩcagi matathiĩte kuona nyamũ tondũ nĩmetĩkĩrire gũcoka mũciĩ twathiĩ tũgĩkora mũthenya tũkĩaria wega biũ biũ I think it was on a Friday. Tukithii Sunday kanitha, Saturday kanitha-inĩ, magĩcokia ngatho mwanake witũ e gũkũ. Kumbe mũthee amakĩte ĩ. Ĩ, mũthee nĩ mũmaku na ndaranjĩra. Monday rĩ, nona Sunday niĩ ngĩtinda o mũciĩ. Monday kĩndũ thaa ĩmwe ici borithi. No wamarehe. Ĩ mũthee Acama. aroigire mwanake nĩ kĩrorire Maheni. ngĩcokio njera. So o ngĩtũ- that Nĩ mzee Eh. wa gwĩtanĩra? Eh. Baba wanyu? Wacha nikwambie, rĩu nĩ kaba mũcai. Watu walikuwa wamechoka na mimi. Uri wanogenyo kindu. Even brothers, nobody wanted Cyrus anywhere. Niĩ ndakinyĩte handũ by the time ndiĩ ngohwo rĩ, ndakinyĩte handũ gĩcagi kĩgima ciana ikaheo mũkana. Mũkonekana. Ndĩngĩgakuona Cyrus nĩguo ngakũraga, kaba ngũrage. Tondũ rĩu Cyrus ndathiaga nona rĩ ithakaga mũbira, ndakinyaga ngatigĩrwo guo. Magathiĩ othe. Ĩĩ, ngoru nĩ ciakwa ndenda kũingĩria okorwo ngĩingĩria. Nĩ ũndũ ĩĩ kulikuwa kumbaya by the way. Na rĩu rĩ, andũ aya nĩ mona Cyrus ũrarĩ mũici rĩ, nĩ maigirwe, andũ nĩ merirwo the fate of that boy mangĩahĩhirie rĩ, nĩ ohetwo mĩaka kĩrĩa ĩnana. Macoke mone nĩ acoka na aciari nĩ mamu accept. You see, it was also posing a danger to my even- parent. Tondũ mangĩerirwo na kaiye kaiyaga gageka atĩa? Agatwara Rĩu kwao. ningĩ mũthee nĩ meka mathabu atĩrĩrĩ, ndahota gũkorwo ndĩ mũici rĩngĩ. Kwanza rĩu nĩ mnoma. Ĩĩ, nĩ mone kumbe tũragũtwarire njera ũrora nĩ wanjia gũtũiya rĩngĩ. You see there, they couldn't have spared me. So that mimi, for me, Uliwa understand. nĩ ndama understandire. No nĩ later rĩu. Ĩĩ, nĩ rĩta rĩu nĩ hĩndĩ ĩno ndĩra reason ta rĩu ngona rĩu ndĩkĩna ciana ona niĩ no ndĩngĩekire, no hĩndĩ ĩyo it was tough. Rĩu manjokia njera, manjokirie njera ona Monday. Borithi nĩ cioka mũciĩ. Nĩ cioka mũciĩ na mũthenero, now he has to accompany me. Ndakinyire njũrĩte ona mateana mateana korwo maiyũrĩtie maratathi. Borithi ĩno watwarwo. Ĩĩ, ũmenye rĩu ndaonaga rĩrĩ thĩna nona last time ndaorire twathiĩ tũkĩrutaga nguo. Rĩu o rĩu ndĩna cia raia rĩ, tondũ rĩu ngũcoka ndute cia raia Ũkore rĩngĩ wĩkĩre. njĩkĩre iria rĩ, handũ ha gũthiĩ ngĩrutaga nguo nyiki rĩ, na ndiũĩ nĩ rĩ rĩ kachomoka. Rĩu nĩkĩo maugire rĩu Cyrus wona anyitwo sasa tukimshika tuna tutajua venye tutamfanyia. Na rĩu ngĩkorwo wanted atĩ wona ndanyitwo njagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo Shimo la Tewa, ona kwĩna gũkorwo na bado na juvenile section ya kũu eh. Ciana. Na niĩ from there ngĩkorwo ndakinya street-inĩ cia Nairobi, I decided I'm not going back to my parent now. Nona ngui ĩrĩa mami atũraga njĩtaga, I think I am. Na Ũgĩtuĩka yo. Handũ ha gũcoka gĩcagi rĩ, wacha nikae huku. Rĩu ndaikarire ta ngui ĩyo, na nĩkĩo njĩraga aciari sometimes once have power, nona kĩũndũ kĩrĩa gĩothe ũtũraga ũrahaga. Yeah, the ones have power. Ĩĩ, ciugo iria ũigagwo ũkĩra mwana nũgũ ĩno, mbũri ĩno, ndũ ĩno, nĩkĩo ona mararĩa mĩraa nginya mbũri ikarigwo who is he, who is who. Tondũ ũtũrĩte wĩtĩte mwana. Eh? Nginya mbũri ikarigwo nĩmo mararirio citũ ĩ kana nĩ ithuĩ. Maybe it was just a word mwana etirwo mbũri. Mbũri ĩno. Ta rĩu ndĩronire o matwarĩte mwana wake mang'u akĩmwĩra thiĩ cukuru nũgũ ĩno. No imagine a mischievous man, animal like monkey ĩkĩthiĩ Mang'u High School. Ĩ nũgũ ĩ Mang'u High. Ĩgũtũra mĩtĩ-inĩ. Ĩni na ngĩmwĩra mũciari no ũgwĩtwo because nani huyu ame ũyũ rĩ areraga mwarimũ athomithĩtio kũndirwo na ciana, not animals. Not animals. Ũgĩgĩthiĩ guo rĩu mwea for 6 years. Rĩu nĩ wacoka street-inĩ rĩu you are on your own. Full. Ndũracoka mũciĩ. Ndiracoka mũciĩ. Na wĩrĩ ũrĩro. Na ni lazima sasa ning'ang'ane kenye kita happen ki happen. Rĩu ndatuĩkire chokora officially for 6 years na tũgĩbomu rĩu ngangi nditũ gũkĩra ĩrĩa yarĩ gĩcagi, tondũ rĩu ĩno ĩ mũtaa na ĩ mũtaa ũguo rĩ, cokora ici wonaga gũkũ ikuĩte makunia manene, ũkonaga mwana akuĩte ngunia whose body to volume ratio nĩ inversely proportional, eh? Makoragwo matũmĩtwo. I was one of them. Gũtũmwo atĩa? Thĩinĩ wa ngunia ĩyo rĩ, yekĩragwo ndawa akina cocaine, ndawa ici rĩu expensive, na mĩcinga ĩgacoka ĩgekĩrwo, mũgekĩrwo matakataka. So mi tulikuwa tunaitransport kutoka pande ya nĩwona rĩrĩ, nĩwona Grogon. Rĩu twamĩrutaga o mwena ũrĩa wa OTC, tunazileta sasa hii side ingine Ngara. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũkũheo mbeca cigana ĩ? Ciringi 50. Ma. But the risk that you are carrying Akĩrĩ muoyo waku. Nĩ millions. Na tiga ũguo, mbere ũtransportete ndawa ici rĩ, weragwo ũnyue na cingĩ wagucagia kanini ũguo ũkanja kuona matu-inĩ, ũkona siku ya mwisho, ile siku ya kiama. Ah, ah, nĩ Musa Ũyũ. Ĩĩ. Ũkuaga ndawa wĩ mapĩrĩrĩ. Oh, nĩ nĩkĩ marakũhe? Marakũhe rĩu the hard drugs tondũ kwĩna handũ egũkinya. You know, like cocaine is very expensive. Makũhe kanini ũguo rĩ, they are destroying your brain. Rĩu kũ handũ ũgũtupa ũgũtupa mbao, eh. Koguo watupa mbao rĩ, mekwanja kũ recruit angĩ, we nĩ wagũrũkire. So there is no place ũngĩthiĩ uge nĩ ng'ania aheaga drugs kana, so they are destroying the evidence o ũgĩthiaga na mbere. Like no after like ũkuo ũguo kĩndũ mĩeri 6 ũgũrũke. Nona? So that's how they used to do us. Na reke ngwĩre niĩ ndanyuĩte bangi. Bangi. Ndonaga ngi ngora. Ngi. Ngona helicopter. Tũcemania nawe njũrĩte mũno ngĩkwĩra rĩu ĩno nĩ helicopter na nĩ ĩkũnginya. O wona ngi. Ndonaga helicopter. Yũkĩte nĩ helicopter. Ĩĩ. I'm telling you it was tough. It Wonaga was ngi tough. ũkona ndege. Ĩĩ. Na rĩngĩ rĩ ndũrarĩa. Because hizi mahairĩ zina nikĩonaga mũndũ wa bangi ĩ moiga andũ a bangi nĩ marĩaga mũno. Ũngĩnyua bangi nĩketha ũhũne nĩguo ũhũnaga. Ĩkuonagia nĩ wahũna. Nona mwana angĩka kĩgeranio anyue bangi nĩketha ahĩtũke. Nĩ Nĩ ahĩtũkaga tondũ nĩguo ikũmuonetie. Ĩĩ, karatathi kũgũra atandĩkĩte kwanja kuga no ndĩranyitire ĩ na nĩguo agĩrĩirwo nĩ kwandĩka rĩtwa. Nona, rĩu ũguo nĩguo bangi, that's how it operates. It gives you an illusion of what you want. Na rĩu ngĩkorwo ndĩ mũceke, I'm very weak. Drugs zimenikula. Ngĩkinya handũ nginya ngĩkorwo rĩu gũkũ rĩ nĩ kĩrũta. Na wanjarĩria rĩ wangeithia ũtagwata Cyrus nganja kwĩra mimi takwambia na nĩ rĩtwa njũria nitakurudishia kesho takwambia tu. Na nikĩo wonaga chokora rĩ, sorry to call them, but they are my friends, I really love them, no ũguo nĩguo rĩu rĩtwa rĩu rĩkĩũĩkaine rĩao, the street boys and what have you, nikĩo ũkoraga rĩmwe nĩ maragia kahora nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩngĩ drugs ciao imavutĩte nginya mtu amelose hiyo momentum ya kuongea na no ũthiĩ ũgũtuĩke vuvu Ũremwo nĩ kwaria rĩu completely. Especially ũkĩvuta kĩrĩa glue. Glue is very destructive. Na ũguo nĩguo ndagĩtũrĩte kũ street-inĩ cia Nairobi na nginya rĩu my friends magĩtuĩka ma kũragwo. Horera hau. Hau no ndĩrenda ũnyitĩrĩre hau ha arata aku matuĩka nĩ maroragwo. Nĩguo twamũkĩre mohoro ma thaa 6 ndagĩka ta 5 ũguo tũgĩcokereria. Mũthikĩrĩria thĩinĩ wa studio twĩna Cyrus K. Kahinda-inĩ gaka tũraria nawe nĩ mũtungatĩri. Utakanyuĩrĩire? Ndoĩ kerita. Anyita? Very good. Tagwo thĩ ĩno ti igũrũ. Nĩ thaa 6 mũthikĩrĩria, good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro Mogene Montare. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Abdi Hassan augĩte mĩhang'o ya gũtabania birigiceni ya kũhamũrithia mĩitũ kuma mũtitũ-inĩ wa Mũkogondo ĩraritũhio nĩ ndũrĩrĩ iria cikaraga mũtitũ-inĩ ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere mwena wa Doldol, Hassan augĩte birigiceni ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ kahora nĩ amu maobitha borithi nĩ marageria gũthaitĩra bamĩrĩ ici, akiuga gũkinyĩria rĩu nĩ maiyũkĩtie mahiũ 600, mĩcinga 10 na rithathi 17 kuma mũtitũ-inĩ. Oho Hassan nĩ orĩtie arĩa othe mangĩkorwo na matharaita mũgarũ na watho mamacokie ihinda-inĩ rĩrĩa thirikari ĩrutĩte, kwaga ũguo makinyũkĩrio makinya. Mambo makubwa ambayo yanatuletea matatizo hivi sasa ni kuwepo kwa watu ndani ya msitu. Tuko na wananchi wengi ambao wako kwa msitu, tuko na shule, tuko na mahospitali, tuko na mambo mengi ambao imetuzuia na imekuwa changamoto kwetu ili kuendelea na operation hiyo. Kufikia hivi sasa ng'ombe ambao tumeweza, mifugo kwa jumla ambao tumeweza kurejesha ni 633, mifugo ambayo imeibiwa kwa jumla ni 1300, na unaona ya kwamba karibu nusu tumeweza kurejesha. Bunduki 10 imeweza kutwaliwa na serikali na risasi 17 ya aina tofauti tofauti. Nataka kusema ya kwamba wale wote ambao wako ndani ya msitu watoke mara moja, na tutawapatia nafasi ya wiki moja. Wananchi wale ambao wanapenda amani, wanafuata sheria, tunawasihi na tunawaomba waondoke katika msitu huo katika kipindi cha siku 7 ili maofisa wetu wa usalama waweze kuingia kule na waweze kupambana na hawa magaidi ambao wamejificha katika sehemu kadhaa ndani ya msitu huo. Rĩrĩ kambĩini ya mbeũ njĩthĩ kuoya kandi cia gũikia kura ĩnyitĩte thing'a icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Rongai, Kajiado ya rũgongo morĩtio onao matikae gũtigwo na thutha. Anake aya marĩtie hĩndĩ ya gĩikaro na maobithaa wathani wa matũra kĩrĩa gĩtabanĩirio mwena wa Rongai, na nĩmeranĩire kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka ũru nĩ ateti ta ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtugo na hau kabere. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao na maobithaa a wathani wa matũra mwena wa Rongai, mbeũ njĩthĩ kuma Rongai maugĩte nĩ metĩkĩrĩte kũnyitana na kwaria marĩ kĩndũ kĩmwe nĩguo gũtigĩrĩra matirahũthĩka ũru nĩ ateti hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano cia mwaka ũkĩte wa 2027. Mwanzo lazima tuoneshe kila sehemu tumeamua kama wana Kajiado North, na ikuwe funzo, kwa sababu hatutaki kutumika tena, na tusipotumika Kajiado North hata wao hataweza kutumika, na najua maneno itaenda vizuri na tumeshikana kama mavijana. Maugite kwa ihinda iraya makoretwo magitumika na gutiganirio ithurano ciarikirira uu ati ona tabarira iria iramahutia itikinyanagirio. Riu makiuria mbeu njithi kwiyandikithia ta aikia a kura kambĩini iria iriho ya Niko Kadi. Tunashukuru serikali kwa ile kidogo ambayo imefanya, kwa sababu tunaona kama infrastructure hapo Ongata Rongai tunaona wanatujengea modern hall ambayo tutatumia katika shughuli za talanta ya vijana, na pia tunaweza kuhimiza kwamba tuko na nguvu sisi kama vijana tutapokuwa na kura, kwa sababu kura yako ndio silaha yako. Ndio maana tunasema sisi wote ni lazima tuwe kadi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi ambao wanajali maslahi ya sisi vijana. Mwena-inĩ wake munini wa kamishona Rongai Ali Abdishakur akiuga marĩ gutigirira ugitiri ni mugacirithie kambĩini ĩno, na onake agĩtĩtĩrithia ciĩgemainie na mbeũ njĩthĩ kuoya kura. Tuchukue kura. Young people, shida yetu ni kwamba huwa tunapiga kelele na huwa tunakwanga na emotions. Tunaamka. Si unakumbuka last year Kenya nzima from Marsabit to huko Maralal, mbuko upande ya from Kwale to kila mahali Kenya nzima vijana wamejitokeza. Lakini shida wakati when it matters huwa hatujitokezi. Ngĩribotera Inoro FM kuma Rongai, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Kũngĩ nakuo, minista wa gender ũndũire na ciana Hannah Cheptumo augĩte njera nyingĩ cia ciana bũrũri-inĩ itirĩ na riri mwega, akiuga njera ta ya Kisumu nĩ ĩkũbatara kũrorwo makĩria harĩ gũcenjia mĩikarĩre ya ciana ici. Njera ĩno nĩ ĩmwe ya iria ciana iria ciauna watho na iria irĩ thĩ wa mĩaka 18 ithiaga kũrũngwo mĩtugo. Augĩte nyũmba iria maraikara nĩ cia tene na itirĩ na mĩikarĩre mĩega, akiuga nĩ mekwambĩka tabarĩra cia mĩako mĩerũ. We need to add more teachers, we need to add more caregivers so that they are taken care of while they are here, and as they are here also they do not deteriorate. You know, if you are not taken care of while you are here, you'll even be worse than before you came here. So we will be able to look at the policy interventions that we require. We also talk with other departments like the Department of Education. In the long term, just like we are doing affordable housing, we are looking at how we can have this institution, because they have land, how we can have state-of-the-art building that has a school, that has a playing ground, that has all that, and but all that is policy. Amũkĩra mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wona ciehanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ ciingatirwo, tũkoria atĩrĩrĩ, tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ rĩ, mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ, na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ, nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Ĩ hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya Mũhuro. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet, usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Selela tia ukaenda yawa shilingi yemwe mwani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ciana itũraga barabara nĩ ciingatirwo, tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ rĩ, mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya Mũhuro. Thaa thita muthikiriria ihandite wega na ndagika 11 muciĩ ũtugino ũtana Inooro FM kĩrĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩthaa gĩa kũmatha ũmũthĩ nĩ inspiration Tuesday kana Thursday, tugaga ũtakanyuĩrĩire no ĩkerita. Na thĩinĩ wa studio twĩna mũgeni witũ etagwo Cyrus K. Rũgano rwake nĩruo tũrathikĩrĩria tũgĩthikĩrĩria tũkĩrĩkia gĩthaa-inĩ gĩkĩ in the next like ndagĩka 30 tũkĩrĩkia nake mũthikĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ gũkorwo wathoma o kaũndũ ũngĩenda gũtwarĩria tutu 989 ũcio nĩ mwena wa SMS, ũngĩthiĩ mwena ũcio nĩtũgũkuona. Wanja wa Mau Mau, asante sana. Wakarĩndĩ ndĩ haha ndĩramũthikĩrĩria atĩ Cyrus K the teacher ena tattoo ya nyina ya magego. Tagwo Steven na Theuri kuma Kianwe, asante sana. Uhoro wa mĩaraho yanyu nĩ mũregi, asante sana, nimekucheki. Sun City wa Matara, na tukerwo twire Cyrus K ageithanie kwa Eliud, ageithanie kwa Gaita kana Kageita, Waigiri, Kagumo, Kabaro, Kathambi, Kia Maina, Muragara, Kathuthuma, Kia Njagi, Gatwe nĩ wa Simeon wauga ũguo. Wamenya nĩ kũ kũu aragweta? Ĩĩ na rĩu rĩ, rĩu matũra macio mothe ũraigua makĩgwetwo rĩ, nĩ marĩa ũraigua rĩu Cyrus was wanted. Rĩu matũra macio mothe, rĩu matũra macio nĩ matũra maita maigana ũguo. Koguo tokorwo nĩguo ndĩrenda gĩtĩ kĩa MP, inamaanisha matũra macio mothe nĩ magĩrĩirwo nĩ kũndũgamia. Tiga no ndĩtakĩna interest ĩyo. Nĩ mwagithio nĩ mũndũ egwĩtwo MC Chapo. Thank you, ndamwona akĩhũrĩra. Nĩ aretemete kara e thibitarĩ tũkĩaria. O nĩ kara aretemire? Ĩĩ, na agatema ũru. Rĩu kara gagũtũma ũkome thibitarĩ ũmũgatemu ũru. Oi, pole, pole, pole MC Chapo. Na mwecimu egwĩtwo Wambũgũ. Nĩ ararũgama MP kũrĩa mwena wa Kirinyaga Central. Asalimike Orege sana. mitambo-inĩ onake. Thank you. Na nĩ njũĩ tũna ndigĩ mũno me mũtambo na nĩ wagethio nĩ Kennedy Mwangi. Oh, nimesalimika sana. He's my friend. He's my brother. Aranjĩra ngũgeithie mũno mũno. Na rũgano rũu nĩ rwamũkenia sana. Asanti. Arata aku mwĩ street-inĩ rĩu nĩ inyuĩ mũrahũthĩrwo gũ transport drugs na maũndũ mangĩ ma waganu. Ũhũthĩrĩte mihadarati ũkarora hamwe. Ĩ mĩaka 6 ũkĩrũmanĩrĩrio. Rĩu mwaka ũyũ wa gatandatũ rĩ nĩrĩo ũkwanja gũthũka tondũ one nĩ kwanja kũgĩa haro street-inĩ. Nĩ chokora rĩ I'll call them that way because that's how they know us. Maikaraga na colonies. Na colonies. Colonies. Kana nĩcio maciĩtaga base. Rĩu no ũkore base ya mũta ũyũ na base ya mũta ũrĩa itiranyitanĩra. Koguo wana wanyitwo wĩ base fulani wĩ wiki utapigwa vita ingine unjaipokea. Aya. Na we rĩu wanyita na base wĩ base ĩrĩa ĩngĩ inakuwa hivyo. Na rĩu Nairobi gwĩko kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ ithuĩ nĩ twaheagwo wĩra mũno. Unajua kitu moja tulikuwa vijana watatu. Wa ũmwe arĩ Mũruya, ũmwe arĩ Mũnjaruo na ndarĩ Mũgĩkũyũ. Rĩu ũkĩmenya ndĩ Mũgĩkũyũ na Mũruya na Mũnjaruo rĩu nĩ wakĩmenya Mũgĩkũyũ egũkorwo e thĩinĩ wa gĩkundi kĩu. Nĩwe master. Nĩ master, niĩ ndĩrabanga tũrathiĩ kũgũthana kũ na ndirathiĩ kũgũthana. So ndirikanaga mũthenya ũmwe rĩ ndagire gũkorwo thĩinĩ gatagatĩ ka ngurubu ici ithatũ ngĩthiĩ kũiya harĩa Jivanji. I believe you know Jivanji mahali iko. Ũgĩthiĩ wĩra, wathire operation wĩ wika? Ndĩ wika. Na ndikageria rĩngĩ. Na reke tuge nginya kanitha ndigathiĩ nyiki. Tondu harĩa ndathire ngĩgutha kĩbeti rĩ, unajua sasa Jivanji mwena ũrĩa wa mĩrango ĩrĩ, koguo kwĩna mũrango wĩ mwena ũrĩa wa warĩ mũhinge na ndeciria nĩ mũhingũre. Rĩu ndoire kĩbeti kĩa mũtumia ngĩũra na speed ya gũthiĩte ya kũmbũka. Nĩ wamenya kũ speed mita merĩ ya kũmbũka rĩ ĩ igũrũ. Rĩu ndagĩthiĩte na ĩno ya thĩ ngĩkora ngĩti nĩ hinge. Rĩu ngĩthiĩ gwĩciria ũrĩa ngwambata ngĩti ĩyo nikashikwa. Nĩ ũrĩ wahũrwo haro ũgetwo wĩ mũkuũ ũgakua tondũ maenda Nairobi rĩu rĩ nĩtuma gĩcagi toka Nairobi kũraruma ta njũĩ hakuna mtu. Sasa Nairobi wananiona kama mwizi wa kawaida. Mahũrire haro ngĩtwo nĩndakua. Yeah? Ũrahũrwo itekerea magego ũgatumia ũtumiria ruo rũu tondũ wona wegegenya kidogo ũguo ũkongererwo mateke no me nĩ iteke rĩmwe meite 10 andũ 10 makũhũra iteke rĩmwe koguo the pain is evenly distributed. Nĩndakuaga nĩguo ndakuaga ona ngĩkwitha. Ũraringwo ũkĩrĩa wega we nĩguo ũragũthwo kũgũrũ na kĩongo kila mahali. Ningĩ twendakua kila mahali. Ĩ ngĩtwo rĩu piũ piũ endakua ni. Iteke rĩa mũico ndamũkĩra rĩ makĩona ndĩranyagunya harĩa ndarũgamĩire tondũ rĩu nĩndakĩonia andũ nĩmathiĩ nĩmanja kuwa tukapeleke mochari gani hau bwana ama mchukue ma sasa tukue mafuta tukachome. Ngĩbingũria ritho kũgarũra kuona hatirĩ andũ harĩa ndĩrahĩhĩrio rĩ na wako tu around wanatafuta sasa ndio ndĩra kũmenya nĩkĩĩ maraceria. We andũ monire ndokĩra rĩngĩ makĩũra. Ona nĩ ũkũra watiga mũraga mũndũ na nĩ akua na nĩ ariũka rĩu. Ĩ 10 minutes later ũyũ arũgama rĩngĩ makĩũra. Na ũguo morire tondũ ngĩti yakorirwo ĩhingũre na ndarĩ hakuhĩ ũguo. Nĩ gũcomoka gũthiĩ kũigua ruo ruo o kũrĩa Uhuru Park. Ũkĩongiria tũmahũa andũ acio nĩ mangĩanjũragĩra Nairobi. Sasa wa survive nao kifo mara ya pili. Rĩu rĩ arata akwa nao rĩ mwanake ũmwe ndekũthiĩ atatwĩrĩte nĩguo no tanjũĩ kama personal operations nake akĩthiĩ akĩiya harĩa kĩrĩa hapo Nation Center hapo Nation Center rĩ nĩ akoragwo na gachochoro kaingĩrĩte ũguo aiya gĩbeti akĩkĩra ũguo rĩ kumbe ile pande ingine alitokelezea kulikuwa na makarau o rithathi pwa jamaa akanyamazishwa. Kama unajua supermarket fulani inaitwa Ibrahims wale twapakaga ngari hau muthenya na tego park ngari uguo ni ngari wagu mwapakire niguo kuona mundu na spare fulani arenda ni mupake mukirutaga Kupaki ati murapaki ile una machokoro na wanafanyanga hivi kuja wanakuwekea parking natangwa parking boys riu hau uguo no utige ngari yaku ukorete na side mirror. That's what we ni twaruta riu ri niguo murata akwa ni akua ni abarathwo na haya na ni ri ndona he haha ri after like 2 months ri tumeacha tukiwa vijana wawili nake ri akithia akiia o hau hapo tu kwa Ibrahim hivi akapigwa na mob justice na akauliwa. Ũrĩa watigara rĩ nĩ Cyrus. Rĩu nĩwe. Ĩĩ. Tene rĩ ũgĩikũrũka harĩa kĩoro-inĩ kĩa roundabout ya kĩrĩa ya Globe rĩ, nĩ haigagwo nĩ hakoragwo na Mathai Market, I think on a Thursday or something. Na niĩ ngĩiya gĩbeti. O rĩngĩ ma? Ngĩgerera hau rĩ, nĩ ndakĩririkanaga kwĩna thoko. Aca. Ũmenye rĩu ũrathiĩra igũrũ rĩa andũ. Tũnyamũ tũtũ twa Mathai rĩ, unajua tũtũ vitu twa Masai tu tu earrings na kĩ. Ũragakinyaga gakũmunda wega biũ kũgũrũ. Lakini huwezi ukasimama ngĩkĩra barabara. Rĩu kanjũ nao tondũ nĩo manyumĩte thutha rĩ, nona nikiwa hiyo river Nairobi river twamĩtaga Kenyago. Ndiũĩ kana nĩwonaga ndaraca-inĩ hena handũ hena kĩbaibũ. Hiyo kĩbaibũ nĩ ya kitambo sana hapo. Ngĩkĩra rĩ, magĩikia mũtĩ. Ũkĩgũtha magũrũ ngĩgwa rũĩ. Sasa nikiwa nimembebwa, and that time Nairobi River was very dirty. Makiona kijana ameenda. Ndathire kumerera ona kũrĩa thĩ ya Grogon. Ndĩromoyo. No, nĩ ngũrethe. Ta nĩ ngũkua rĩngĩ. Rĩu rĩ. Arũĩ nĩ rũngĩanjũraga. Ti andũ rĩ. Rĩu rĩ. Venye nilitokea hiyo sasa. Ũkiuga atĩa? Ngĩra mwathani ĩka atĩrĩrĩ. Kũndũ gũkũ nĩ ngũthama. So nikatoka CBD. Wĩna kĩndũ mĩaka igana hĩndĩ ĩno rĩu? Around 14, 15. Ndũrĩ ũrakinya nginya ikĩrĩa? Kuna. Bado niko tu nang'ang'ana hapo. 15 hapo, ma 16, eh. Rĩu rĩ, tĩrĩ rĩu ngũcoka thiĩ Westlands. Nĩ wanoga nĩ taũni? Ĩĩ. City Center CBD. Na nĩndatuĩka wanted. O kũrĩa? Rĩu nĩ gwatuĩkaga anake aya marakoragwo marĩ athatũ. Erĩ nĩ Marapakaga mathiĩ. haha. Kwa sababu sasa tuoni nani nang'ania. Huyu watatu ni kajamaa kako hapo kembamba kafupi hivi. Very tricky. Ngianjia gũcerio. Na rĩu ndĩramenya atĩrĩ, ni ndanyitwo rĩ, ndĩ na cira mũingĩ mũno tondũ nĩ njũrĩte njera. Njũrĩte njera na ngoka nganjia ngatuĩka mũkora taũni na hĩndĩ ĩyo aciari matiũĩ kũrĩa ndĩrĩ tondũ andũ gĩcagi rĩ nĩ merirwo nĩ njũrire but sijaripoti nyumbani. Rĩu niĩ njona ũrĩa ngwĩka rĩ, ngũiya ũici wa mũico mwega nona ĩrauga ya kwenda revenge. Ĩĩ, ũiye wega kaũndũ kamwe ũkũiya kaũndũ ũtakĩiya rĩngĩ. Wĩbange rĩu. Ĩĩ. Capital yaku rĩ. Ndambire kũthiaga Sarit Center daily for 3 months. Kũrora rĩu ũrĩa ndĩngĩiya, ndĩngĩringĩra ha, ndĩngiumĩra atĩa. Tondũ rĩu Sarit Center no gwakoragwo na athũngũ. Na hĩndĩ ĩyo thimũ ya Nokia yarĩ very expensive. 1999 it was very expensive. Nĩ ndakĩonire mũthũngũ okĩte kwarĩ na Comesa. There was a time Kenya yoire Kwarĩ na mĩthako. Kĩrĩa nyamũ ĩno ya Comesa. Mũcemanio wa Comesa. Athũngũ matiaũkĩte from everywhere. Ngĩmenya this is the time. Na Ngai angĩndeithia na akĩhe mũndũ ũrĩa ngũiya mũthũngũ. Na agĩkũguũrĩria nĩwe. Akĩnguũrĩria ũyũ rĩ, ũyũ nĩwe ũrakũruta irima. Haha nĩho. Ĩĩ, ena kanyamũ kega biũ biũ na ndarora na maitho make roho ngĩona mũndũ ũyũ ĩ ako sawa. Reke ngwĩre. Tondũ ndathire ngĩoya kĩbeti kĩa mũthũngũ ũcio. Na kĩarĩ kĩbeti kĩnene we. Tondũ nĩ ũkũiya? Ĩĩ, Sarit Center Nĩ ndani. wamanĩnjire? Wega biũ. Ha! Rĩu ndumĩtwo thutha nĩ kila mtu. Wanĩka kaba ndĩngĩte mũgĩkũyũ. Tondũ rĩngĩ andũ watapiga nduru kidogo. Rĩu andũ maona nĩ mũthũngũ. This guy is stealing from a European. Ndũmirwo thutha. Ũkĩingatwo. Rĩu ndakĩra Sarit Center, nona Sarit Center, nona Consolata harĩa ĩrĩ. Ndakĩra rĩni ya mbere ũguo rĩ, ngĩkĩra rĩni ya kerĩ rĩ, ngĩrathwo. Pa! Ndarathwo rĩ, Ngai akoragwo mwega, niĩ nĩ ngoragwo njũĩ, niĩ kũhonoka gwakwa rĩ, ti gwa kũhunjĩrio, nĩ kuona Ngai na maitho, severally. Ndarathirwo, handũ ha ndathwo kĩongo rĩ, okorwo maĩmĩte kĩongo niĩ ndiũĩ kũrĩa aĩmĩte, no arathire kũgũrũ. Aratha kũgũrũ, ndanaratha kũgũrũ atĩ gatagatĩ ka kĩrĩa ka mifupa anything, nĩguo yacũnire. Unajua gũcũnwo nĩ gwĩkwo atĩa ũguo? Kũharĩ Atĩ gũcũnwo nĩ atĩa? Atĩ gũcũnwo nĩ atĩa? Ũguo, mwa. I've been kissed by a bullet. Mwa. Rĩu harĩa kahutirie ũguo rĩ, nĩ ũndũ wa ũritũ kanjikirie barabara gatagatĩ. Barabara gatagatĩ. Harĩa hetagwo Consolata rĩ, Waiyaki ngari cianjia gũthiĩra igũrũ. Because it's a highway. Alafu ngari hĩndĩ ĩyo ciakoragwo ikuĩte, ciakuaga extra. Rĩu ngari ya mũico kũnginya ngari, yarĩ, ngari nĩ 14 seater, no yakuĩte, yarĩ overloaded. Tondũ nĩ ũrarangwo? Ĩni. No, no, nĩ kĩmũrigo kĩa gwopa, na ndũgwĩkĩte atĩ, nĩ kama sasa venye unagonganga nyoni bara. Ama ndugi. Ĩĩ, imeanguka tu pa. Rĩu kuona uga, ndamũkinya kũgũrũ. Ai, ai, kauna. Rĩu Ngai nĩ mwega matianahutia kĩongo. Tondu riu ingekuwa hiyo ingekuwa story ingine. Riu ngari ya mwico yokire ĩkĩthiĩra igũrũ. Nona kũgũrũ kũrĩa gũkũrathĩtwo igũrũ hua. I just lost my conscience. Ngikorwo ina koma hau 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 makiona gĩkĩ nĩ gĩakua. Huyu kijana amekufa. Riu makĩtwara makĩngũthũkia kũrĩa mangũthũkagia tondũ niĩ ndiũĩ from there me I don't know what happened rĩ. Ndacokire gwĩkora Kenyatta. 1 week later. Kumbe I've been in a coma for a whole week. Na mundu wa mbere ũrĩa ndĩrona rĩ nĩ mũthee. Mzae waku. My father. Kumbe a sister ya Consolata rĩ, there is a way God works. A sister ya Consolata nĩ wa manjoete. Koguo nĩ maturĩcire makĩona kamundu gaka nĩ twatigĩte twagacokia gĩcagi kwao some years back. So they are the ones who went and told my parent, we don't know whether Cyrus will survive. Rĩu mũciari agĩũka makĩnyona na after sometimes nĩo ndakĩthire kũrĩa Kenyatta ĩ ngĩkĩrwo cuma magũrũ. Na ndanyuĩte bangi nona kĩrĩa ndawa cia kũrebia ndanyuĩte ndawa cia kũrebia in a way tondu ũgĩtwarwo theatre nĩ kwĩna ndawa ũmundagwo nĩketha ũkome. Niĩ handũ ha gũkoma nĩguo ndamboekaga. Ukaboeka. Kuna watu kadhaa. Rĩu angĩkorwo mwe ndagĩtarĩ atho ndonaga kĩrĩndĩ. So mimi sikuwa nalala for the times na nĩndathire theatre kĩndũ. Andũ a gũkoma nĩ kũboeka. Nĩ kũboeka. So they wakasema huyu kijana he is really affected. Tondu even this madawa azimu affect. Niĩ maita mothe ndathire kũ operate ndaoperate ũngĩonaga. Mũhuko wa mũthũngũ wathire kwaiya. Nĩ njũĩ. Somebody benefited from it. Mũndũ wa mbere gũkinya githĩ akĩgwagĩrwo nĩ kamũtĩ. Rĩu nĩ njũĩ niĩ hena mũndũ nginya ndagĩka ĩno akoragwo mũũru kũngĩra tondũ kwĩna mũndũ ĩire kwĩ mũici. Kuna mtu aliimba kutoka kwangu. Alienda na effort. Na ndana na rithathi. Ndatengeria rũgano rũrũ Cyrus. Na nikĩonaga atĩrĩrĩ most of the time rĩ in a scene arĩa makinyaga ma mbere kwenda kũraga mũici rĩ makoragwo one of them. Rĩu nĩ ndagĩcokire ngĩthiĩ ngĩcoka Kenyatta ngĩkĩrwo cuma. That's the time now I was accepted home. Tondũ rĩu ndĩ munĩkangu I cannot steal. I went to class 5. From class 3 ndatwarirwo class 5. Ndiarĩ thiĩ kithiri acio mangĩanjĩtire ya niko ndarĩ kĩmũndũ gĩkũrũ rĩu ngĩtwarwo 5. Ũrathoma na niko ciaku. Ngĩtwarwo 5. Ndathiĩ 5 rĩ ngĩthoma 5 first term ngĩthiĩ 6. Ningĩ 6 ngĩoneka nĩ ndĩraka atĩ ngĩthiĩ rĩu ngĩũra rĩngĩ rĩu. Ũkĩũra cukuru? Ngĩcoka street-inĩ cia Nairobi. Rĩu ndĩ kũu rĩ nĩrĩo ngwanja kwandĩka nikakuja nikakutana na akina Makoha. I believe you know this Makoha wa Future Mahakamani. Ngĩmera me I think I can write comedies and I can perform. Kipindi gĩetagwo In True Colors. Kaniambia kuja auditions. Nikapita auditions. Rĩu tondũ ndakĩambĩrĩria gũkorwo nĩ ndĩroneka TV na andũ magwitũ manyona TV nĩ onokorwo nĩ black and white no matingĩrigwo nĩ ũndũ wa mũthiĩre. And then rĩu aya makĩnjĩra atĩrĩrĩ makĩnjĩra wewe ukarudi ũngĩthiĩ ũthĩ thukuru rĩ there is future for you. And this is what motivated me alongside mũini etagwo Isa akuire tene mũno. Nilikuwa naenda nino show zao na unajua ukiwa chokora as in when you have like disability they give you that opportunity. Tondu nĩ cokora disabled. Uchokora wena mathĩna kĩũmba kĩgima. Rĩu that's when they wĩchokora wĩ disabled ũrĩa ũrathiĩ ti kwa andũ arĩa angĩ marathiĩ. It was a conclusion of problem. So makenjera said that if you go back to school there is future for you. Rĩu ngĩcoka rĩ handũ ha gũthiĩ 6 rĩ ndathire ngĩherania ngĩtwarwo 8. Ndathiĩ 8 rĩ index 1 ngĩoya index 1 na ngĩka nĩ kũhĩga mũtũma ndarĩ mũgĩ we. Alafu ni kuangalia unaangalia A B hizo hizo sasa ni vitu za kuanguka. Hapana. A B I scored 391 out of 500. Aya. Na ndari mwandiki wa composition tondu ni kwanza ndendaga composition ira ina wicike. I was writing the real story. Unaona ndandikagira mwalimu composition akarigo what? Tondu aheana true story. Kwanza ndendagira cina wici handu kana rithathi ke. I would bring my story there. And I really passed. Ngito Thika High School. Wow. Ndeto Thika High School ri ngĩgĩthiĩ kũu ũguo ngĩtuĩka ndathiĩ Thika High School ngĩtuĩka very popular nĩ ũndũ wa wĩini. Ona menya ngĩthiĩ Thika High School ndĩ mũkũrũ gũ form 4. Ndĩ form 1 ndĩ mũkũrũ gũ form 4. Koguo niĩ ndiametigagĩra. I was not fearing those guys. And by the I am in the group of the alumni, they are listening to us. Wow. I was not fearing them. Tondũ rĩu na maũndũ maranyonete nginya mwarimũ ndĩmuonu. Mwarimũ. Tondũ ti mwohe niĩ ndoka cukuru ndĩ mwohe. Ti mũrathe. Ndĩ mũrathe. Na maundu ta macio eh. So that is when we started now the drama club, ngingira drama club-inĩ, ngĩtuĩka popular, ngĩcinda several awards as a best whatever. Ndĩ form 2 rĩ, ũmenye wanyua bangi mũno rĩ, ũkorwo na maũndũ merĩ. You either see things before others or after others. Oh. Niĩ ndonaga after others. Andũ monire. Ĩĩ, rĩu Tuesday rĩ, the late Mr. Kongo rĩ, he came and shared a joke on a physics class. When people were laughing, I was like, what are you, what's funny? The following week rĩ, rĩu no imagine ũkĩtheka kĩtheko kĩa kĩrathi kĩgima wiki. Ĩ, wiki nilipasua tu. Wee! Nikacheka, kwani iko nini? Nikajiachilia mbere ya mwalimu. Na hau rĩ niho ndathekire nginya ngĩingata thukuru. Ndathekire ngĩtuĩka expelled tondu mwalimu anjũria, what are you laughing at? Ngarigwo, yani you can see the joke, yeah. Usiniambia hata usikii hiyo joke, like seriously. Ndathekire kwanja thaa 2 nginya thaa 4, thaa 10 cia ũtukũ. By 5 the principal aliniweka kwa gari 54 sita peke yangu na dereva na roka. Ni ndaumire Thika High School na kila kitu yangu na munyiro na mĩri ta ndaimono. Rĩu rĩ, ngĩcokio mũciĩ, mami kũnyona manjĩire tũtikũĩ, useless, all those types. Andu makenje rĩu gĩcagi kuga nĩ twamenyete ona gati karĩkia ona gatongoria cukuru. And let me tell you, mimi this time I decided to go to the church, kanitha, na ndanyuaga bangi rĩu ngĩanjia gũcokerera bangi rĩngĩ. Rĩu kanitha rĩ, ndĩrathiĩ mũthenya ũmwe, pastor ekire ũguo ĩ, kwarĩ na rarĩ kĩoro kĩrĩa ndathire rĩ, ngĩthiĩ ngĩgucia bangi, kwarĩ na rĩrĩ, kwarĩ na rarĩ, na ũmenye rĩu ũrinithia kĩgoco, kĩgoco rĩu ũgucie kabangi kidogo ũguo. No wainithagia. Nĩ ndĩrenda kĩgoco gĩakwa gĩkenie Ngai na gĩkenie Njeri. Oh. Ngĩgucia kandumba. Kandumba. Mwalimu oka, mũtungatĩri akwa nĩ bendera andũ ambararia moko ikai ũguo nũgũ ĩ, akĩnjũria nginya kanitha-inĩ ũreta andũ nũgũ. Agoka akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Cyrus, are you the one who was in that toilet?" Ngĩmera ĩ. "Na kaĩ umevuta bangi?" Ngĩmwĩra kanini ga kĩgoco. Kanini ga kĩgoco. I was also expelled in the church. Ndaikirio rĩu, ndaikirio vestry, ngĩbingĩrwo kũu, no mũtungatĩri ũyũ akĩnjĩra, "There is one thing I want to do, Cyrus. If you are willing to change, I will give you a punishment. Tuthome ibuku rĩa Romans pamoja." Rĩu ngĩthoma ũguo, tũkĩthiĩ nake ũguo nginya ikora harĩa herĩtwo ũngĩkaumbũra nĩ ũkahonoka. Ngĩthiĩ ngĩra mũtungatĩri ndahonoka, and that's how I got born again. Na rĩu tũgĩikara mwaka ũmwe na mwarimũ until now the prince na, mwalimu, mũtungatĩri ugire atĩrĩrĩ, "Cyrus ni mimi nampeleka shule." He took me to school, just a school neighbor hapo hapo ka ka karaini hapo. No nĩigua bangi, ndĩna thĩna na bangi ningĩ. Ndani na mĩeri 3 rĩ, ndonaga ngi ndarĩ na thĩna na ngi njikarĩte thĩ rĩ, ngi ĩkĩanjia gũthiũrũrũka principal aratũthomithia mathabu. Ĩ athimĩire ũngĩona hĩa andũ principal egũkwo haha harĩa ndikarĩte ũguo rĩ, ndarũgire roka ngigĩra mwarimũ rũĩ akĩnjũria, "Ni nini wewe?" Ah, ngĩmwĩra, "Ungeuliwa wewe, wewe na uangaliangi nyuma." Akĩnjũria atĩ ningeuliwa ĩ, ningĩmwĩra ni dragon ingekuma dragon ni karaini. I was expelled. Rĩu ũcio nĩ thukuru wa almost wa kana kũingatwo. And from there nilitembea from there until now. Mwalimu ũmwe aigirwe kĩrĩro gĩakwa akĩnjĩra, "Cyrus, I will take you the mimi nimekuchukua venye uko. I know you are a criminal, I know you are all this garbage, but I will give you a chance." Etagwo Mr. Kiburi, and I'm telling you, nilisoma for, form 2, form 3, ngĩrĩkia form 4 kũrĩa thukuru-inĩ wa Kiamuruga Secondary. Na ndakĩrĩkia, me I had a dream of becoming an actor. Nikio ndagũkire rĩu gũkũ National Theatre, ngĩanjia ku act books, ngĩheo chance, ngĩamba ngimo chance nĩ ũndũ wa magũrũ. Ngĩrwo, "Hii miguu yako itafanya student wakatae kulipa set books." Ngĩcoka ngĩheo chance we na ngĩact. So I acted until now. Ngĩona ciana cia cukuru rĩ, iroka National Theatre, cioka igoka ciĩkĩrĩte njohi soda-inĩ. Nikaona hawa watoto, they think they are clever just like I thought. So that is the time I decided kũthiĩ kũmeraga. So I started those talks mbere ya twĩkĩte performance. I could talk to them na ngĩthiĩ ngĩtuĩka so inspired that I decided to start a group ĩtagwo Golden Mind Speakers. Ngĩanjia rĩu kwarĩria ciana in intense na gukumarĩria piũ nginya mariform we na ngicoka rĩu ngĩanjia o ũguo ngĩanjia kũina ngĩigua hĩa na no ndinanyinire mwathani rwĩmbo rũinĩka ngĩina it's over nĩho rwokĩra rĩu it's over rĩ reke tũine gĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rũrũ twĩna Cyrus Kai mũthikĩrĩria rũgano rũu rwa mwarimũ na nĩ wageithio nĩ bishop etagwo Bishop Kamura wa kũrĩa Thika ameniambia nisalimie geithia wa Karede na ugeithie Kamonde and he is enjoying the show. Thank you. Asante sana. Tũkũina gĩbungo kĩmwe tu kĩa rwĩmbo rũrũ na nĩ rwaku bas. Kuonire murata ukihanda riu ni ihinda ria kugetha. Riu ri this is nice. Ndaina rwimbo ruru ri ndagicoka gicagi wacoka Kirinyaga na CD ino imwe ndirainira andu kila mahali mathiko-ini handu hothe ndiraigua no nyine na ngikĩina andũ andũ matiarwĩtaga it's over marwĩtaga macoba macobana macobana matigwa it's over now. Ĩĩ rĩu mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ gwĩkorwo na event yarĩ nene mũno kũrĩa Kirinyaga na mũndũ ũgwĩtwo Ribari mwenyewe arĩ among the MCs. Ribari witũ ma rĩu Ribari oka rĩ makĩina aini manene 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 makĩrĩ makĩrĩkia makĩrĩkia ũmwe wa aini arĩa nene nene ĩĩ aini rĩu Ribari arĩ MC menasa I think Ndegwa Bull or something rĩu rĩ andu maina rĩ ngĩtia chance ngĩimo piũ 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 na ngĩimo ndĩaheagwo locos no rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ngĩthiĩ ngĩra Ribari atĩrĩ mbe chance mani nyina karĩmbo o chance kĩrĩ no rĩu rĩ Ribari akĩnjĩta agĩcoka akĩũria rĩu rĩ nani tĩgwĩcoca rĩu ndarĩ na nyĩmbo igĩrĩ ndendete mũno it's over na Jesu nĩ mwega rĩu ngĩũria andũ atĩrĩ mũkwenda Jesu nĩ mwega kana it's over andũ makiuga macoba macoba marenda macoba na rĩu nĩ kĩrĩndĩ kĩna andũ ta ngiri ta igĩrĩ ũguo mothe na nĩ manjũĩ ndĩmeinire everywhere. So wakati DJ aliweka hiyo wimbo the crowd sang with me the whole song like they knew the song ya kajamaa ka huku kwetu and that is when now Ribari agĩkenire mũno gakĩnjĩra rĩu rĩ rwĩmbo rũrũ rwaku nĩ ngũthi naruo ngĩmwĩra nani ndĩrakũbe tondũ ngoragwo na CD ĩno ĩmwe na nĩyo nyinagia rĩu Ribari akĩnjĩra ngwĩka atĩrĩrĩ uhe CD ĩno nguhe ciringi 500 uthii ukandikithie CD ĩngĩ. That's how the song came to Inoro. In fact the first radio to play my song nĩ Inoro ndaruigirwe kindu kwari I think kwari muthenya wa thigũkũ kindu thaa ithano nĩwona hĩndĩ ĩrĩa rwerirwo nĩ ruo ndokĩrĩtie andũ karibu gĩcagi kĩgima umere ona ndĩrathiĩ na ngĩmera ndĩramera bikũrĩra Inoro bikũrĩra Inoro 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 makiuga that is where my song is na wow. That's when now andũ makĩambia ku accept Cyrus like somebody who can do something if the music is bringing no in Inoro andũ makĩanjia ku gain kĩrĩa ĩtagwo kĩ trust again. Trust rĩu. Na Nĩ mariganĩrwo nĩ mũici ũrĩa wamanyariraga. Ĩĩ. Mũna rĩu mũndũ ũngĩ ũramahe hope. Mundu ungi riu aria mahe hope, and from there riu my father nake akindeithia rwimbo ngikira video no kwa rwahanaga ta video uguo ndarwikira video ndianamenya uria rwakinyire gwa Citizen rugituika rauka. Ngingira karauka countdown riu ndigucoka njike launching yete tondu rwimbo rwakorwo iguru njise andu makirinyaga moke na ndoire kiria nene muno horo nene kangogere ungita Ngai oke wiki ri ni muiganu no ungita andu moke tondu nindetire andu na matianoka ni Ngai wokire matiokire ibari mwenyewe Jeff Kuria mokire andu maigana ona reke ngwire ndagurite biscuiti cia kurio ni andu 1000 andu magurire nginya makianjia kuheo wa muge akaba ni kundu kimagego na ne firi umulipishi ndikwenda riu we ngiona I think Ndikwenda. Ikundukia magego akangwira me I give up ta mundu I give up I just like give up riu ngira rivari ugwika uguo ni ukuhe ni ukuhe lift tuthie Nairobi na ngigura mukwa lakini ri this man akashangaa Cyrus twatiga andu ao kuria gicagi mothe athire Nairobi gwika atia. Do you know what I was going to do? Kona haru ndahoyagira na guku ngitengera nerite Ngai tuonane kuu kamutini okau niko ndiroka matuire ni kaba njuke kuwe waku ni kwegega lakini Ivaria akaniambia fanya hivi twende tulale kwangu kesho uende mahali unataka. Riu utuku ucio ri ni sikulala na wakaona hiyo kamba. They talked to me the whole night with the wife. Makinjariria makinjariria when they came to Inoro that morning they made fun of Cyrus na kule ngigwa by the way urokiaria kwa Inoro nikaanza sasa kupata kale ka hope tena and by the way Ivaria is the one who gave me the money to resettle in Nairobi. Seriously? Yeah. He gave me money to go and to come and resettle in Nairobi. Na njoka ngianje kusettle Nairobi, ngianje guceria tumawira guku kule hindi city ni ciagithiaga. Ngai akitheremia piuru ngianje kuthia mathukuru ki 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 ki. Na rugano ruku rukati very short ri 2018 ri. Riu ndiuga riu ndi iguru Ngai ni andathimire I can afford 1 2 3 my father agipass 2017 2018 ri mathira nake akinya mundu ka uteciria ugoro wa kubikania ni ucio ndathie kubikania uguo bua wahikia mundu wahikia mundu ni undu riu mweri 2019 ri nitafanya harusi kubwa sana na ndianetia nginya komiti ya mundu. In fact to shock you one of the people arĩa maratũgeithia haha rĩ mandeithirie mũno like the bishop of Thika hĩndĩ ĩyo arĩ etagwo Venerable Kamura right now he is a bishop he really stood with me and let me tell you I had a big wedding. Ũgĩka ũhiki big wedding kairĩtu karie bari nĩko kanyitĩte gĩcũrĩ kĩa mũhiki so it was a colorful wedding kũiyũrĩtwo andũ mokĩte kuona cũkũra arahikia aikumaliza 1 month ũhiki wanyu ĩĩ nĩkĩ na hĩndĩ ĩno ndĩreka ũhiki nĩ rĩrĩ nĩketha andũ nginya mone another perspective nginya nĩ tuĩkire family nginya mũndũ no atuĩke mũici ahonoke neke ũhiki wa kanitha akakwĩre why ndanũrirwo no nĩ kĩhiko wetereire wanyanũre kĩhiko wetereire wanyanũre wathire atĩa I became so stressed. I tried to talk to my friends nini nini and I'm telling you andu ni makenaga Ngai akuhe mutumia mwani na mieri iri iraga Ngai ni wega wakwa tena na mweri reke ngwire kidogo kidogo tumekaa hivi iyo corona hindi no corona iroka ri ni mbeca ciakwa hothire uhiki-ini ndiri muhiki ndiri mbeca ndiri wĩini tondu mutumia umire agithie ndweterere we icio itiaragio muno ndukere mundu icio ni cia muthenya ungi icio cia muthenya ungi ino ni corona no ni kuru riu corona ningi uguo yoka ri nona riu guti CD there's no performance na hindi riu ni yokire 2020 2019 I've spent everything so now I want to bring myself back kiria mweri-ini wa gatandatu ri mathina ke ucio pass so I've now lost 2 women, my family, my money, my everything and ndio corona. I'm telling you, do you know what the devil told me? Cyrus, ai kuokoka yako ni ya ufala ngicoka kamunyweco-inĩ niĩ kaũra kegi ma now in public mundu anjira ora ngai ngamwe ndukagwethere ngai ngoma kagwethere ngo kiria ndanyuite ndanjire kunywa kegi nginya in a way people nginya ndathiaga ngaheo ngariha baadaye ndathiaga na nginya ikombe cia kegi nganyuire na kuu muciĩ take away. I'm telling you the devil told me now what you're going to do join your parents haria tuthikite mathiri ngitara makinya 1 2 3 4 7 completion of God ngithi ngienja kirima a wiki andu ni moka makanjuria atiri kirima ni giake urenja na kobana marigo ngikienja gia 4 by 6 kiega ngicoka riu gũcande rĩ Rĩu corona watu watembereani ngithingira ngiuga ni wawa niguo hapa ndipo nitajitupa. Ngithi ngigura nyamu ĩtagwo Glycel ria ĩno ya kũhĩhia ria. Ngicoka ngithi ngigura mĩcuba rĩ ndarĩ na 3,000. Ngithi ngigura mĩcuba 12 arutwo a Jesu. Ũrenda we gũthiĩ Ĩ biũ. We spiritual. Rĩu ndĩ harĩa thĩinĩ rĩ. Ndĩ harĩa thĩinĩ rĩ ngĩanjia na Judas. Bartolomeo. Ũgateo ũkanyua Bartolomeo. By the time nginya Thomas rĩ. Ni kazima. Judas ni wambĩrĩirie. Ona no arandũ gũgĩa Bartolomeo ni wambĩrĩirie. Reke ngwĩre. By the time tukinye Thomas nilizima. Nikio ni okay ndazima rĩ. Ndekoraga rũcinĩ ndĩ irima na kujiangalia niko na mpaka nimeandika mpaka kawiro kangu mucoke tĩri. Don't take me to any mortuary, just bring back the soil. Here ngirigwo atĩrĩrĩ we nĩ atĩ nĩ ũrandĩkĩte gaka ngĩra ngoma venye umeshindwa na kunichukua jana usiku ni hivyo ni tumano. I came out of that hole very strong. And I told God haujamaliza na mimi. So I came back very strong na ngikorwo rĩu corona ndaja kũrĩma mũthuri etagwo Thomas Karũnjĩ rĩ agĩũka akĩndithia kũrĩma mũgũnda ngĩhanda ngwacĩ tũgwacĩ twaka tũgĩgĩcokia kanyamũ ũguo ũguo. So I composed myself na tũgũkũ na tũtũĩ mpaka corona ikaisha. So that's now why I started now gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ hĩndĩ ĩno ndĩ na mũtumia na wega nĩ atĩrĩrĩ thamĩire South Ngariama away from our people so people don't know ũrĩa kĩhiko kũthiĩte na mbere na kĩĩ. So I took that ngĩanjia gwĩcompose ngĩanjia kũgũra tũkuo tondũ rĩu kũrĩa ngiuma rĩ ndianakua nginya nguo ciakwa nĩkĩo ũndũ ndakorire ngĩthiĩ nginya my clothes I didn't carry. And I'm telling you ngĩanjia gwĩcokanĩrĩria kĩrĩa mũthenya ndĩranjĩkĩte kathuti nĩ kũng'ang'ana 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 rĩu nĩo ndacokire ngĩona atĩrĩrĩ I've passed through a lot niĩ ndingĩhota gũkira na rĩmwe Ngai nĩakwandĩkaga ta ibuku. He might pass you through a lot of pain. Ngai nĩakũhĩtũkagĩria a lot of pain o ta ũrĩa ahĩtũkĩire Jesu for salvation of others. So me ngĩtuĩka very open to talk to people. Ta rĩu ũguo ndĩrona ũrĩa andũ mabĩbanirie ciongo mangĩ makĩbĩbania na acid. So I'm able now to help those people. Mũndũ akeĩtĩkĩra nĩ atigwo kana nĩ amenwo kana nĩ ekwo atĩa ũkeĩtĩkĩra because you should be your first friend. Na rĩu ndathire ngĩũka ngĩka ngĩka certificate in counseling mũno mũno ngĩingĩrĩra nyamũ ĩtagwo addiction counseling ũhoro wa gũteithia mũndũ kwĩ kuma thĩinĩ wa addiction. Na addiction is very ni broad. It is not about alcohol and everything. It's very broad. There are people who are even addicted to themselves. Nona na from there rĩ nĩo ndacokire rĩu last year ndĩrandĩka ibuku rĩtagwo Broken But Not Destroyed. I think a book. Yeah. I came with this book here. It is called Broken But Not Destroyed. Wow. By Evangelist Cyrus K. Evangelist Cyrus K. Broken but not destroyed. Ate umunikangu no nduru rathukangi. Na kithiwe ndona ndi muniku no ndi muthukie. So this is your story? Yeah. Your story is in a book. Yeah, it's in a book. Riu nginya ndikundamera muthenya launch ngindameraga atiriri when I pass because muthenya umwe no ngathie ri don't write my eulogy with guesswork. My story is in the book. Ati mugecera cikari kega mundu mwega akiburo rithathi no ndari mwega ni I was not but God changed me. So that's why I wrote this book. Na ngakorwo riu uguo ni ndirageria muno muno ibuku riri kinyire andu and ngagicokeria Ngai ngatho muno for the far that I have gone. Na riu uguo nikio ringi andu moria Cyrus athire kũ kaya ateinaga. Yeah, you can see haria maundu makwa mokire magithukana. So I'm in the process of becoming again, rebuilding again. Na icio njugaga atiriri ungigakorwo kwina mundu ari iguru ri akigwa ri before you criticize them you need to understand maybe they are in a pain that you can help. Mundu anatekire murebi arathokire na andu why is he drinking? If you know that no bote guteithia mundu uyu ku upcome again. Riu so far I'm trying to do my best. Na ngwenda gucokeria ngatho muno madam egwitwo Karwaka. Kabo twire atiriri ibuku riri mundu arariona ku niho ngukite o niho turarora very good. Nyambe njokerie madam egwitwo Karo Watha aranaga foundation yetagwo Mercy Kwetu. Hindi arigure ndiroka Inoro ri unajua sasa mimi na haswa hapa kule ndi arigure ndeto kwa Inoro ri she made sure ame ni provide na fare umuthi anjira Cyrus fare yaku ni niyo ngukuhe etagwo Karo Watha kukule pande ya Gicugu. She's a friend of mine and she's doing very good. No ibuku riri ri ndungiriona nikio ndina rimwe no riri tu tondu gwekire atiriri when I When I was launching this book rĩ, no amenya rĩu launching no nginya ũbange. Ndamĩbangĩire gũkũ Nairobi, so people never showed up. Na mũndũ egwĩtwo my publisher rĩ, akĩhete o ibuku rĩmwe. Na twĩna ndagĩka 2. Ĩ, ahete ibuku rĩmwe. Rĩu ndagĩka ĩno rĩ, mabuku makwamĩte kũu. O no nginya tũrute. Ĩ, rĩu mũndũ angĩbota kundithia kuleta mabuku haya to the kiria ri, it would be very good. Nyimbo niko na mingi sana, pesa ndio hakuna. Na riu mundu angikienda maundu ma reach out, ningukiheana namba yakwa. Heana namba yaku, Cyrus. Niketha mundu angikenda reach out, nie namba yakwa ikoragwo simple, ni 07 17 17 19 19. Wow. 07 17 17 19 19. Ta miuge rĩngĩ. 07 17 17 19 19. Ah, gatarĩ igũrũ. 17 17 19 19, 07 17 17 19 19. Nĩ njũĩ nĩ ũkũhũrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ ngũcokia ngatho, na tondũ rĩu rĩ, no ngũcoka gĩcagi. O rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrĩma. Ĩ, rĩu oya nda inspire rĩ, to megũkĩmenyera, otherwise magũbata kũngorwo harĩa nyambĩtie gwĩikia ndonge ta Mũndũ rĩngĩ. Wothe watuĩka inspired. Ĩtiguo? Ĩ, anaweza nisaidia. Wageithio nĩ mũthuri Venye wĩtagwo Mũcina wa Qmist, ona mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet, na nĩ andũ aingĩ mũno. I know people will reach out. Nĩ waragia na ikundi cia mbeũ njĩthĩ, eh? Ehe. You do motivational speaking. Yeah, Nĩ seminars. wĩtagwo makanitha-inĩ na seminars, eh? Nĩ njũĩ nĩ ũkũreach out nginya kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ũthiĩ ũkamarĩrie. Na mbeũ tauga nĩ 0717 07 17 17 19 19, yani 07 17 17 19 19. Wamenyite, eh? 07 17 17 19 19. Very good. Eh, rĩu kĩroto gĩakwa kĩrĩa kĩnene mũno rĩ, nĩ mabuku aya moime kũrĩa kwa Moime. publisher. If I get like 70,000 nĩ begũtũgwa kuma wona moima rĩ, I can now give them to the young people. It's around 70,000, eh? Yeah, ibuku rĩrĩ riumaga ciringi 300. Mwana arĩthoma ũguo rĩ, ũguo rĩu ũigua wa inspire rĩ, mwana ũcio akuga I consider senior survived and he is now an author. I can I know also- I can also become. Wow. Thank you. Yes. Thank you nginya nĩ gũtũcerera. Asante. Thank you nĩ rũgano rwaku. And maũndũ nĩ makwĩiga. Nĩ Don't Ngai. worry. Ĩĩ. Nĩ njũĩ twĩna arata aingĩ mũno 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 mendete nginya thĩrĩrĩka na makoragwo me ma sponsor o gũkũ o ũguo, na nĩ njũĩ nĩ magũcheza tao. Ĩĩ. Your story is inspiring. Thank you very You're much. one in a million. Happy New Year. Thank God. John Magi, asante sana. Tuna SMS nyingĩ mũno tigĩte gũcithoma ithuothe, no tondũ nĩ tũraheana namba yaku ya thimũ rĩ, tũgũkwarĩria nĩ njũmũthikĩrĩria nĩ egũkwarĩria. Mabuku maya nĩ makuma gwĩ publisher. Amen. Okay, nĩ makuma gwĩ publisher etagwo Cyrus K. Cyrus K, rũgano rwake nĩ rĩu twarĩa mũthikĩrĩria, ĩtagwo Thursday, nĩho tũkwĩraga ũtakanyuĩrĩire Ndo ikerita. Wakarĩndĩ Cyrus aitwe siku ingine mutina muigania. Naweza taka kuact na Cyrus, mwarĩrie na thimũ ĩyo angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmũria kaũndũ, kũmwarĩria ona kũmũhe mwĩhoko, kũmwĩra gũsurvive macio mothe. Wakarish, salimia sana Cyrus K, very inspiring. Nĩ Martin wa Heri wa Kĩrengero, asante sana. A 7 tigĩtie ndagĩka 9, nĩ njũĩ Fidelis wa Ng'ang'a nĩ gwĩthagathaga arethagathaga nĩguo akorwo agĩũka. Alright, mũthenya wa Thursday twendaga kũũtua mũthenya wa kũheana inspiration, kũũmĩrĩria mũndũ tu. No ũkorwo we wĩ hau mũndũ wĩtagwo Cyrus yarĩ, no ũkorwo nĩ hĩndĩ ũrabanga ũrĩa ũgũthiĩ kũiya nĩma ĩtiguo no. Yeah, exactly, kana hĩndĩ ũrabanga. Na by the way, Cyrus, nĩ wagĩire mũtumia ũngĩ, eh? Ĩĩ, tuikarĩte wega mũno thutha ũcio rĩ. Ngai nĩ aheire kĩrĩa nĩguo ndathiĩte kũgĩra mũtumia wene, nĩ aheire Ũcio ndarĩ wakwa. wa US. Nĩ aheire wakwa. Na nĩ mũgeithie tũkĩambĩrĩria, etagwo atĩa? Ĩtagwo Diana Wangari Karani. Na mwĩna kana? Ĩgetagwo Alfie Mũrigo, Mũrigo Karani. Wow. Nĩ Ngai Very mwega. handsome. Tondũ kei ĩrĩa nĩ karani, eh? Kei nĩ karani, ti kaguarũ tafadhali. By the way, ti kaguarũ, kei nĩ karani. Thank you, sir. Thank you. Na wacoka Kĩrĩnyaga ũgeithanie mũno. Nĩ kũgeithania. Wow. Gũtirĩ kĩndũ kĩnogonete ta rĩrĩ. Na Cyrus gũtũhe rũgano rwa mwarimũ wao. Nĩ egũkua tũrĩ o haha nĩ nĩ ekũgũthwo. Highlights ici. Nĩ mwarimũ arakua mwĩ haha. Fidelis wa Ng'ang'a mũthikĩrĩria aroka haha ikehanda thaa 7. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. President Ruto na mũrunawe wa Mozambique Daniel Chapo gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Mĩhang'o ya ũrigiti kũhotoma kaunti-inĩ ya Laikipia, manasis makĩrũrũngana gũtetia kũhinyĩrĩrĩka, na arĩmi a matumbĩ gũkaya ngarama ya igũrũ ya irio cia mahiũ. Na macio na mangĩ maingĩ, Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka ikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 500,000 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usort issue zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Baza, rĩu mũthikĩrĩria nĩguo tunatokea. And we are going home. We are going home now. Winnie Solomon, asante sana. Na Lilian Basha Basha wazima man, thank you so much. Na nĩ reke hetũke na andũ erĩ gũkũ mwena wa Facebook. Yes. Akina Njoki Mũrĩge, mũndũ ũgwĩtwo MC Chapo, Mombasa Kariuki, Nyadieka, na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mũciri. Ona hena mũndũ ũretwo Jodax. Arauga Cyrus ni wa kwao. Ageithike sana. Adrian Msinzi. Thank you. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Jackie Waithera. Esther Karanja. Maureen Karemi. Thank you. Ibra, mũndũ ũgwĩtwo Ithe wa Kairo, Anthony Gonyo, Rachel Wajiko. Inyuothe mũigue tũmũtambũrĩte sana wa Jawa Mau Mau. God bless you so much. Priska Nyawira. God bless you so so much. Dr. Kamau Walanet. Salimike sana. Asalimike sana hata yeye. Na mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja wa Ruiru gwa Cairo, of course, Rachel Jenga from Iraq, Baghdad. Wito. Ũkũrĩa ũkũrĩa kamiti nũkamake tumagare ngagũcerie kidogo umagare rĩu. Baza nayo ndungata ya Ngai Muturi Muiru ako hapa ni ndani ya nyumba. Amedojo. How are you funa wa Inoro? Zu nekeka tu. Zu maiga tu. Ndauga ati amedonjo. Niko Dakas. Uko Dakas. Niko Dakas. Vile inafaa. Maze. Lazima mtu wangu. Lazima mtu wangu. Na uko kadi. Wewe wacha hiyo mambo. Mimi nianza kuwa kadi more than 20 years ago. Oh, umeshukiwa kadi. Nimekuwa kadi mimi. Mimi niliingia huko kitambo. Ama Muturi wewe ni mzae. Kabisa mimi ni mzae, ni venye tu venye naivil. Mimi ni kijana mzae. Mimi ni mzae mjaje. Yaani mjaje kidogo. Mjaje. Mjaje, mimi ni mjaje. Inaitwa Grace ya Sir God. Inaitwa Grace ya Sir God. Ni mwecheche. Siku zombo mazi. Ni mbaya. Oh yeah. Ini ingine noma. Ni ingine noma. Inaitwa mwecheche. Karibu basi. Niko poa. And we are happy and we are inspired. Thank you. To God be the glory. Kwa atia? Utie na uru. Mureko? Wega. Thank you. Asante. Na chef. Wadu wako eri okuo. Akaruga rũciũ. No atũhũtĩtie. Reke ngwĩre. Nĩatũhũtĩtie. Rũciũ ndakanaruge we. Rũciũ ndakanaruge. Friday nĩkĩ? We, tuge irio itũthũkĩra na Saturday nĩ kwa mohiki na magongona we.